Gardens Konza. Project iri urareherwo ni Hekalu Properties iri ya mwanya iri yari ndagika 2 kuma Konza International Techno City, ndagika 10 kuma Machakos Junction na ndagika 50 kuma JKIA. Goko twina broti cia 50 by 100 cia shiringi milioni 1 na installment shiringi milioni 150. Deposit ni shiringi 200 icio ingi urihe kwa ihinda rĩa mieri 6. Nayo offer gura broti 2 weherario shiringi 100 cash money na ciina title deeds. Hura thimu riu 0798 008 008 walia na Farodhi kana Alfred 0706 002338. Hekalu Properties Farm Foundation. We murata wama na wafata kuri ithui na nitukenagira we gutunyitirira. Farodhi TV turenda gugucokeria ngatho we twirораgira ni go subscribe channel-ini itu na gushare ng'ano iria tukurehagira. Angikorwo ni ukwenda gutwika umwe witu thiini wa channel ya Farodhi wa Thayo TV, hihinya button ya join area ligainie na kiugo subscribe no shagure gatagati-ini ka lifetime membership, Farodhi TV partners na Farodhi TV diehards. Farodhi TV, wega umagana mushie.
Mwathani nĩ tũragũtĩa nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku nĩ tondũ wa ũtugi waku nĩ tondũ wa hinya waku Baba we nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro we nĩwe ũteithio witũ we nĩwe tũcũthagĩrĩria mahinda mothe kwĩna moritũ nĩwe mũthamaki tũĩ ũrĩa wĩkaga nowe mũthamaki wĩna kiugo gitũ kĩa mũico maandĩko maku mugĩte nĩwe ũtũthiaga mbere ona gũtũthiĩ na thutha Baba ũgatũgitĩra mĩena yothe nĩgetha tũtikone ũũru ugĩte mũthamaki ona thũ ingĩũka citingĩtuĩka ũũru to mũthamaki nĩ ũtũgitagĩra nĩ twenda gũtangathĩra mũndũ wothe mũthamaki ũratũrorera atĩ mũtũro wake mũthamaki nĩ gũcenjia nĩ twatangatha wega waku na hinya waku Mwathani nĩ tũrahoya tha ciaku wega waku ũtũiganĩte tũkĩaria mũthenya ũmwe tikwenda kwaria mũthamaki tũrĩa twanaria tikwenda kũhũthĩra tu ũũgĩ witũ nĩ tũrabatara mũthamaki kwaria meciria maku na kwaria ngoro yaku Mwathani nĩ gatandũ we ndoro wagomania andũ akũ ũguo tũhotaga na gĩtũmi mũthamaki nĩ magomithanagia ũkĩmenyaga hena gĩtũmi na kĩene tũmenya mũthamaki ũtirĩ mũndũ ũratũrorera haha gũtirĩ mũndũ mũthamaki wĩ haha ategũtũngana na hinya waku Mwathani arĩa mũrĩtwo nĩ hinya nĩ ũkũmahe hinya arĩa maraigua makinyĩte mũthia magĩciĩta mangĩũraga nĩ ũramahotanĩra arĩa mũthamaki matwĩrorera mũthamaki marorĩte nĩ ũramahonia nĩ tũĩ mũthamaki guoko gwaku kwĩna hinya tondũ mĩtũnda yaku nĩ tũhonete nĩguo mũthamaki twenda gũtangatha mũthenya ũmũthĩ mahinya mothe ma ngoma to marehe rungu rwa magũrũ maitũ mũthamaki mothe marĩa moru to marehe rungu rwa magũrũ maitũ Mwathani twarĩrie na njĩra nene tũmacenjia rĩera rĩrĩ mũthamaki twatangatha mwaki waku twatangatha ũkũri waku mũthamaki mothe ma ngoma nĩ twamarega mũthamaki mothe ma ũchai nĩ twamarehe rungu rwa magũrũ maitũ Mwathani maroho mothe matũma gũkora confusion gũthaka na internet nĩ twarega twatangatha flow yaku na njĩra nene Mwathani twatangatha ũkũri mũthenya ũmũthĩ kuma thĩ ya kĩroho na thĩ ya kĩmwĩrĩ reke mũthamaki andũ kũmathi na mbere kuohorwo nĩgetha mũthamaki ũthiĩ na mbere gũtĩo na kwambarara kĩthi mũthamaki twaguoho we wonekane thiĩ na mbere kwambarara ithuĩ tũthiĩ na mbere kũnyiha Mwathani ũrathimĩra andũ nginya mawĩra mao Jehova twatangatha hinya waku na ũguũrio waku nĩkĩo maroho manyitaga andũ nginya magacũngaga hĩndĩ mathikĩrĩria kiugo kwĩ maroho manyitaga andũ magatukanĩrwo Mwathani no nĩ twatangatha gũtirĩ mũndũ ũgũtukanĩrwo kĩrĩa gothe tũkwaria gĩgũtuĩka ũteithio kũrĩ mĩtũrĩre yao gĩgũtuĩka ũteithio kũrĩ nyũmba ciao gĩgũtuĩka ũteithio kũrĩ ciana ciao gĩgũtuĩka ũteithio kũrĩ maũndũ mao nĩ tũkwĩrekereirie nĩgetha tũhũthĩre tũkinyũkithie no tũrute Baba thĩinĩ wa Jesũ Kristo hoya ona twĩtĩkia Amen. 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 Wow, karibu sana mureri wa Barũthi wa Thayũ TV yet again muthenya wa aramithi ĩngĩ ya tariki 20 mwaka kana mweri wa April mwaka wa 2023 mũthenya nĩguo akenya aingĩ macokagia magoti kambuni nyingĩ walitwendi Kawatorikania. Goga bodi gito icokagia monthly returns. Yes. Gogo no muthenya bũrũri ũgĩthũkũmaga. Ndio maũndũ ma andũ nĩ mariganagĩrwo mũno. Mariganagĩra. Nĩ mariganagĩra no ande maririkania ko matikũririkanaga. Yes. Tondũ tũrĩ ahũri biacara. Yes. Rĩu gogo maũndũ macio nĩ tũmoe mũno. Yes, na ithuĩ tũkĩrĩ na thayũ kuma itigana ni ndikoretwo na uru Reverend. Yes. By the way tutiganite we. Tuigaine. Hĩndĩ ĩyo no me wiki ĩngĩ tonanina na kĩrĩa. Anga no thimũ twaranĩirie. Twaranĩirie na thimũ no tirĩte kuona. Hĩndĩ ngũhũragĩra thimũ cia emergency. Hĩko thimũ ingĩ ciuka emergency calls. Thimũ iga no mahũraga. By the way. Ani hari ũndũ ũngora ngahũra emergency call. Ũndũ na mũtumia ũngĩ karĩte. Aje ni ndikamũhũrĩra thimũ rĩngĩ. Ndikahũra rĩngĩ. Hati ni gwetha ũteithio kũndũ kũngĩ na ndiũ gwetha kũ. Ũteithio waku kuma gũkũ. Tarĩkĩmenya nĩ kũrĩa arakarĩte. Nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ. Tarĩu no ngĩhoya Ngai mũno rĩ age kũhingio kũhoya ũngĩ. Baitha hati mũndũ ũngĩhoya. Kũgũtĩ hinyana. Yes. Gaka nĩ kamweke karĩa wonaga nginya andũ radio-inĩ makĩhũra thimũ. Atĩ no age kuoywo ũmũthĩ, age kuoywo next week. No mũthenya ũrĩ kuoywo no ĩkoywo. Ndũgire ngĩ complain ngiuga ndĩrathiĩ kũgũra token we ngirinya thĩ agũra ngiri 40. Ni token ngĩthia ya nyũmba ngũra nyũmba token ya nyũmba ngirinya. Ngĩthii kũgũra ngirinya rĩ ĩraingĩra ngiri 40. Ndeninire nginya kĩara. What? Hĩkĩ hũre thimũ. Nĩguo ndĩamenyire andũ arĩa mahũra thimũ na maiguaga. Ndĩrahũraga thimũ. Na ndĩroywo. Tiga ũguo kakarũmbo karĩa kagĩrĩrwo. Atĩ wĩtike for the available kĩrĩa. Rĩu akĩrwo weterere. Weterere tiga ũguo thimũ ciaku ithano ndĩra cigaha ngahũra cio. Waifoka hũra ciake ithatũ. Thimũ 8. Atĩria kuoywo nĩyo tũkwaria nayo. Ngai. Atĩrĩrĩ, rĩu batara namba njega Kenya Power.
Tari watiri forte we. Ginya ya moiga atoro free. Kinya. Tani gutigerete ti ko gathi ginya kule kwa Facebook gamakora inbox gamathoria ku kuothe na matira respond. Niguo ka Facebook pa ke agatuika agacokagia ihenya. Ndio atia kuiguaga. Nukwete kira makia ni riri. Ni ate ici ngeni cikaraga we ni kio no ugure token ya gucoka na rua. Ino. Iracokire immediately. Afote. Afote. Icio ni token cigana? Seri ngiri naki. Egi unit ngiri nganaki. Ari nenda korora. Tando ndira kona ha nginya thaa ici ndakona. Therefore si athi nginya kuria kire-ini. Ndiatumania nginya kuria kire thini. Watumana nginya kuria. Ati weterere wiki igiri. Maria na Safaricom. Safaricom ndamahurire. Aba rĩu makenjeru matingĩthita ndore ndĩrĩ. Nĩ process ro kuria na mato. Une ndumeru no ndarire na aria. We, une ndio ndia ndore mekaga ati. Tukamake. Kugwantilo ndira process. Nginya thaa ici ira ndĩrĩ njete wiki igiri. Ote. Amatarira. Ona kama no nda wiki igiri makwira riu ri ku video ci huthire ni ona tigo mage kuiga taru magete wiki igiri ri mweri ko thirite ningi no bata wikira ingi na ndukarigana no ndeka mota no nginyikira guri ingi cia ngirinya nigethe cirikambe kuhuthira nigethe ciambe cikare kando ndu cio bakane kanitha cia kone kanitha ringi na thina ni kama cia kanitha tuhuthagira mweri kiri kiba 20 koguo ni meri igana sina problem nyumba igathirari ngiro Guy, anyway, Guy no mwehokeku. Anyway, karibu sana. Na poleni sana, ndina homa. Na nikirona njigite nyamu no haha uguo. Rĩu ngĩgĩthigua ndahaya. Tũrĩ ori ara-inĩ ũndekere tu tondũ ndirĩ ũndũ ingĩka na ndingĩaga kũrehe tabarĩra ĩno. Gũtirĩ kĩndũ kĩruta ũtarĩ na assistant. Nĩ kũhunjia in and out of season. Ndio ndio ingĩka tondũ ndirĩ na assistant. Na actually maũndũ maingĩ marĩa ngorangĩka ndũngĩhota gũtũma mũndũ akũrepresent. Nĩguo. Ũrebinda ũthiũ hana ũguo hana. Yes. No Ngai no mwehokeku tũgũgĩthiĩ o kahora. Ũmũthĩ nĩguo ũkoraga kwanja ũgĩburo ũmũthĩ nĩguo ũkoraga ũgĩburo ũkĩigua nĩ ũraburo mũno kwanja ũthiũ hana ũguo. Yes, ithuĩ tũkĩrĩ sawa. Ngwĩciria wakamũiria ngaribicĩte Reverend Kenya Begu ririkanie wega ati Sinai Gardens Konza nĩgũthira ĩrathira tũtigĩtie broti I think should be 8 or so itigarĩte broti 8 kũrĩa Sinai Gardens Konza tuge ũhoro na ndĩcia producer nĩ kuonia mbica cia hau ni tondũ ĩno nĩ project ĩrarĩ kedemete nene mũno makĩria na ĩrĩ ndagĩka igĩrĩ kuma Konza International Techno City mita 800 kuma Mombasa Road na by the way hau mita 800 ire hau rĩgũmĩra hau Mombasa Road hau rũgongo nĩho harakwo tunnel mũndũ wothe ũragera Mombasa Road ngwĩciria rona tunnel ĩrakwo nene mũno makĩria ĩyo ĩraruta maĩ Fwake Dam ĩingĩrie kũu Konza maingĩrio hau haretwo Water Reclamation Center na ĩyo nĩ source ĩmwe ya kũrehe maĩ Konza City gatagatĩ ga source ingĩ igĩrĩ tondũ source ciothe cia kũingĩria maĩ Konza City cigũkorwo cirĩ ithatũ. Rĩu wekugo maĩ nĩ moka na toro ũguo tu ningĩ ũririkane site ĩno itũ nĩ tũrenjire maĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gwakaga kamũiria twetereire maĩ kuma Konza City thĩinĩ nĩ tondũ umenye Konza City mũigire mena interest na andũ arĩa othe maragũra haha nja within 10 km radius koguo ĩkorwo nĩ ũragũra gũkũ ũmwe wa andũ arĩa makagunĩka na Konza City direct tondũ nĩ makorwo na interest na aya meja within 10 km radius British ire ndagĩka 35 to 40 minutes kuma JKIA kuma gũkũ Nairobi kĩndũ 50 minutes to 1 hour depending na mũtwarithiria waku wa ngari barabara ĩno ya Duo College kũratwĩkire rathiĩ nginya Sarama nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩa Konza City koguo kũu twĩthiaga chua mahenya matheri rĩu koguo ũhoro wĩgiĩ gũkorwo atĩ na njĩra ĩmwe ũcio ũrathiĩ ũthirĩte Friday cash milioni 1 installment milioni 1 na shilingi 50 deposit ni shilingi 200 icio ingĩũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 ũngĩgũra buroti igĩrĩ hamwe ũraheo discount ya shilingi 100 ino ti project ya kawaida koguo no kigoro ndũkamĩone ya kawaida ni project ingĩkũhe mbeca na ihenya mũno makĩria na tondũ na mbica cia Christ University mbica cia data center indo iria ciothe cirathiĩ gĩakagwo kũu thĩinĩ kwĩna nginya apartments gatagatĩ ka indo ingĩ nyingĩ mũno irathiĩ ciakĩtwo kũu thĩinĩ na indo ingĩ producer ndamuonirie Christ University ngwĩciria ningĩ no ũkore nĩ ateire mbica ĩyo ningĩ dika producer nĩ kũhota kũmirocate mbica ya Christ University
nigetha andu mamenye ithiite guthie. Is it possible? Aya midorere hau rikoguo ugienda mafu ya Sinai Gardens Konza na itigarite broti nyanya uguka inbox yakwa 0798 008 oro shokoro ri mwega okoro wigwateire broti ngima guku Konza Sinai Gardens na tariu ni tuhandite miti mingi muno na ni raitiririo mai kumana na itangire turekeria guku site thutha wa kwenja mai ma borehole rosho orakorwo uri mwega ru producer speed yaku gwicia tutiratwarana haya reke guririkanie kwina offer ya ciana ya Faruthi Studios twina kindu gigwitwo offer nene muno makiria iria gwiciria rathie kuma tariki 25 na ndiroigire offer yo ni gukorwo extendo ikwambia gatene ndikwambia 25th ndi arekiri kumenya gwi ciana ihingite ciana ciothe cia group of schools cie muci by the way na cia hingite last week koguo icio no ciambiririe immediately ciana cia group of schools cie muci koguo no ku discriminate koguo ciana icio cie muci na ni makaya maciari ao maratwirire tigaga ikorora mwena omwe roraga imiana yeri citu ni cia hingire mwena yothe koguo ofeo irambiririe immediately rikoguo turarihia ciana bisha 10 shiringi 1,500 1500 only ofanene muno makiria ya ciana ria rathie na mbere akawa we hauna no wende nawe gukorwo uri thiini wa ofeo ni shiringi 2,000 hari bisha 10 na family shiringi 2,500 hari bisha 10 makeup shiringi 1,000 na akawa no wende gwikirwo photo mount kana guframerwo bisha na oho ni twikaga events coverage ni tumemerekagia igongona ria kwimwe kwemwe either mathiko hiki birthday party anniversary na magongona mangi o mothe ta ngurario ruracio na indo ta icio koguo ni twehuraga mbica tukoya video kana tuka live streamera igongona ta riu orocio gakorwo uri mwega no tuhure thimu no 0718 4433 0718 na ukiririkana wega ati tukoragwo ha Social Estate Gate C house number 377 Gerera Chui Avenue gihora na beyo ya 0718 4433 gucine ukoro tukinyira no tari directions icio wega no tumirwo pin eni bishare ya producer gwikira hau iyo niyo ya Kaist University area rona eri second floor ni administration block igacokeka gucoka uguro na gucokita na thiine riu administration block yarika irathiriwe wengi thiete na mbere na gwako koguo mundu ragura Konza gwiciria urorete kuhetukwo na urorete gucererwo ndireti ihinda ria guthaka na Konza City tondu he hindi guka wage buroti Konza ni ukerira mundu witu subscribe thiini wa Faruthi TV na utwike mu member kwetukira join na utwike lifetime member Faruthi TV partner na Faruthi TV die hard koguo no click join wetwikira mu member karibu ritu igwe kiugo muthenya wa umuthi. Yes, karibu sana Reverend. Thank you sana Faruthi. Yes. Ndakina ntado wakanya gaka. Negwa. Ngai atonengera. Yes. Na ndiye juga gutiri hindi ngai ari agomithania ndio kehoro hugo to. Hakona gitumi na kiene. Na ngai no nginya egociria. Na muthenya mothe tukurikira maundu na njira ndikadiku hanini at least. Nigatha tuthi turikiririe maundu maya ma mairoto toto ni gutiri kindu kiuru. Ana ni ngikora hindu wengi andu marota kiroto gikarehe mathina. Very true. No karuta kiroto we ugeciria kiroto ro uguo no kina impact ne muno thini wa muturire wa mundu kore andu marwarite kore andu mateithikite tugakireto mandu marote no urote kiroto nigetha ngai akuonia undu uria ukuhoera na nigetha umenye bara iria urarwa nigetha umenye nginya undu uria urathi gwikari kana wa ngai so no wega no muthe Faruthi kwenda tuthire horo wa nguo nguo iciboricaga kithini wa thia kiroto tondu gutire kindu kina impact taguo no igure kikora hindu enge mwiritu uria warotire ekirito nguo ya buraki kuma gwa kirwara immediately kirwara kwa in fact ageneri muno kenjira muhunjia ni ndirenda arokite kenjira muhunjia ndakana uria geyekite arokite na dawa ciake cia diabetic mugiyete muno rukira kira geni ni ati giukari he mutumia ungi rokorto nyandikira haha turaragia nake agitwo ni diabetes kwa kaida kana muno na gino diabetes na ironda ingiri ari mwiri wake maithe ira disappear ginya diabetes ruo giukari ndiamuraga ai ona gutikido ge otha icio areke kuruta testimony ona ndo na kaje ndoka na dawa ici ucihoere ati nginigetha andirike na hotanire ucio ni witikio so from the time ngira hoketo beto mandiko tori foundation tono wega muno tukiri mundu wa thini wa fukuria Zakaria 3 todo muthini wa Zakaria 3 muhari we nginya muhari wa 5 Zakaria 3
karibu sana ora turorera aikodre na mundu hau mwite ono mwire oke tuthikire tando kiria turaria ni guteithia muturire waku o mothe nguirie ciothe ndu meketwo thini wa thia kiroho no nginya macendi irehete mirimo ukiri kuo ngikirwa nji kinya kumeneka oro uguo we kuo ngikirwo nginya we kore mwenye ndoruga rutakinyera nguo ndorukagu tiga indo tuki mundu ngari go cimete kuginya tare nguo ndi mekuria raise ni iko na impact ngimakiu ya tigo na impact ono ngikirwo to gitunywo nguo kana wikirio nguo mundu ungi kana ukaro to wikete nguo gatene kana ukaro to wikete nguo ya mundu ungi kana ukaro to ya nguo wikiritwo ni mundu ungi maundu maria tukwacothi na njira ndiku muno. Haya, Zakaria 3:1 Zakaria 3:1 3:1 yes nigia kinyonia Joshua muthinjiri ngai uria munene arugamite mbere ya muraika wa Jehova nake Shaitani arugamite mwena wake wa urio niguo amuco so nwega frothi andu amanyite riri tando githoma Bible no yakumenya the context of the story niki giatumaga muna fiu ari maundu maya umenya Zakara hindi no tumone getha kwaria ri ni hindi ya Joshua na Zerubbabel maka hekaru ya ngai na thone cie karuto cimokereire na thuika murugamia gwaka ni makaga hekaru no moko marugumiti gwaka hekaru miaka 16 kogo matikoruto makiruta wira meka 16 ano matiamenya nikikira thina mbere no ru muna fi wa ngai re hindi okire kwaria ri akigo ndoyo tu thi yake mwiri undu we nginya thi yake roho no thi yake roho tangemenya ke ore hana ri thi yake mwiri mundu no mae gucenjeka kogo ru muna fi akiaria ri ndaragia thi yake mwiri ona nagi uri kuhana thi yake roho ameraga atiriri mundu mayo mahanikite thi yake mwiri ri ni tando mena impact in the world of the spirit na futhi nginya ndu mara torore haha mundu maingi maragerera me thi yake roho so kogo Zakaria kionio ri aronio ahingurwo maitho onio thi yake roho Joshua turari na muthejeri ngai Joshua no tungataga haria mbere Joshua no wekeraga kanjo Joshua ena kiremba no kiremba mai kiraga iremba so Joshua ena kiremba by the way ena kanjo ati kanjo ndero kangu ni kanjo njaga fiu ko mugisamanya na Joshua fara ni mwega fiu mugisamanya na Joshua fara ekirete thutu wega fiu no arona ote thi yake roho ni ho hau ri turona ti uri ru turakuona ni thi yake roho roneka atia tando wewe roho we ti mwiri no ri kuhandika ungigagutoria bara thi yake roho thi yake mwiri no uri ngangana hau haruga atia ri nake Jehova akira Shaitani atiriri Jehova arogukuma afrodo na dhiri hau dhiri tu hau ati nigia kinyonia Joshua Joshua ko onyite wega muno one muno fi no ni Joshua na no wega ginya ngai akona na gigoro yaku no wega ukonekaga thi yake kana ngai akuonia we ukonio we thi yake roho onio Joshua thi yake roho hai onio atia muthinjiri ngai uria munene ati nigia kinyonia Joshua botige foro tuthika hor hau onio Joshua muthejeri ngai munene na nigo tumenya muthejeri ngai uri munene ekira nguo mithemba igana 8 ikira nguo ginya breastplate ginya F4D ya ina tohiga guko aikire kanju kinene ekira kiremba kiandikitwo mandiko manene haho nguo agekira nguo cieri cia maegania muno actually ogigogo bisa oni muthejeri ngai uri kawakirikana weko no make athakaraga muno so oni Joshua akorogo na nguo icio na ni muthakaru fiu no ru nioneka ndiakira hori oneka atia ni ho turataria arugamite mbere ya muraika wa Jehova kogo onio Joshua arugamite ki mbere ya muraika wa Jehova nake Shaitani arugamite mwena wake wa urio niguo amucuke so kogo he andu kadhaa hena Joshua hena muraika na hena Shaitani kogo ino ni thi yake roho thi yake roho ni kogo thi yake roho ni he handu Shaitani arugamite agika atia arugamite mwena wake wa urio niguo amucuke that's it ndigetha mucuke na gutiri kindu kiga froita kumenya bare irio rarwa thi yake roho kuo Shaitani okagira u Joshua no thi yake mwire handu Shaitani onekaga asasa thi yake mwire ni muthamaki wa kawaida thi yake mwire ni thu cia kawaida frothi wetho ingijukirira withi ingigukirira no thi yake roho ti ucio rona ni Shaitani kwi maroho thi yake roho no magi guku bara ri urona no inaina waithira no gukagirira wiri ni hari rutaga no thi yake roho tu waithira ni roho rahuthira waithira kogo umenye thi yake roho ri ni Shaitani urarugama oppose accuse okire Joshua eo ni thi yake roho no thi yake mwiri hari na mundu uria wagiragia make muthamaki kogo muthamaki ohuthagirwo no ni mucukani kogo no wega mundu othe nginya gukagirira mundu othe nginya kuhuraga bara mundu othe nginya kwaragiriria tukanone mundu ucio muno menya mundu ucio ni kuhuthirwo arahuthirwo that's the thing so no ngia kumenya uguo wata ukagira mundu ucio wage kuhura na mucukani na baro ndingitoria kogo Joshua ni onio thi yake roho ati hena Shaitani arugamite no thi yake mwiri ti Shaitani wonekaga ni mundu tondu Shaitani ahuthagira andu
nake Jehova akira Saitani atiriri ino ni conversation thini wa kiroho ya kiroho makeraniria Jehova arogukuma we Saitani roko muno uratororera Ngai arogukumira Saitani ucio ino bara hithi ya kiroho riu Joshua roni othe ya kiroho ati nginya Saitani eje gukumwo othe ya kiroho futhi ukire nginya andu marota makehona nginya andu ukire nginya andu marota nginya mekido ukire andu mekagwo deliverance hithi ya kiroho makarota nginya magitahika hithi ya kiroho makarota nginya merimu egethira na magokera gutire ukimutumia uragorire uramakia muno this Tuesday aja umite ndaitio inyanya na kile tumete umeta ndainyanya ri he nyoka yokaga thini wa nda yake hingo ciothe ngigwa njoka yoka nda yake aone na ndaro kumayumaga in fact Tuesday nigo ndahoraga nyoka nigetha yume ndaitio nyanya tondu he nyoka yokaga meaning nyoka yokaga atia yokaga ekoraga ruciaro ruria ena icio ndamakire muno njetanite andu meigwa nyoka ikiruta wera thini wa kiria othe guti mundu ata miscarriage ite no ngirikinya andu mana miscarriage no makwire mamba kurota itha makiringo gundi taru he umora makirie muno watwaragiria Tuesday aturiete arotire akomete akigwo pio mwana kuruto raruto akirota mwana akirutwo ona akigwo ruo ne ararutwo agikira ndarinda yaumire oguo na ruturo the yakiroho sugo bare no ri Saitani arakomwo the yakiroho na nikio niwega muno ngiroto gikoma Saitani tugaga utorie kiroto-ini kiu tondu ngia gutoria bare icio no iko manifest physical na tige ntukona haha Jehova uri othurite Jerusalem arogukuma we Jehova uri wikite atia othurite Jerusalem ukurite Jerusalem othurite Jerusalem othurite Jerusalem arogukuma we uri othurite Jerusalem ri arogukuma we yes othurite othurite Jerusalem uri Jehova uri othurite Jerusalem ri arogukuma kuno one Joshua ne kore hana aya mwono arageria gukirira Joshua Saitani mwana wa uri agirio kure Joshua na kimurika wa Ngai mwana ki so dikaniro na ha barothi onoko Saitani hori murika wa Ngai no arogamite na Joshua onoko kwina barari hari ono murika urogamite na Joshua ningo ndothe mathikiriria onoko Saitani arageria gukora murika wa Ngai no arogamite hamwe nawe onoko kwina bara ndirari foundation nigetha nguriro kwaneka ya kiroho ndigatorori horo wa guo na niho ndaiga foundation and then muno ni murika o ni Saitani Joshua ni araria ndararia no uraje kumuroira bara ningeiro arwa bara ino tiwe urarwa na niwe gumenye urathikiririe tu okurwa bara yo ninge yokurwirira ona ndukamakire mundu mwana nagerera ona ndukamakire icuru nagerera tiwe okurwa bara icio Joshua ndararia handu ni mwathani uraria in fact arero Saitani egekumwo hau akiro uri mwathani wo usagurite Jerusalem arogukuma arona ni atirire mundu othe musagure Ngai ni amuhoranagira bara na we tono rathikiri hagutira makani ndiniki ato majaria yajiririo barothi atu gufagita kwanjiriria no ndi kuna ndotha ici mathikiriria kuna ndu maramokera muno rigi kuna marahoma mokere rigi no kuna merimo rigi no meyo kunyita muthia rigi no kuna mekueta ona reke ndiro yesu ino oguo tu ti tandu ni egupapacite no tandu tu ne yagukora no Ngai agutuma haha nigetha wigue onoko Saitani ni aragukirira mwana uyu Ngai ni arogama mwe nawe na toro uguo uri Joshua horanagirwo bara thini wa thia kiroho tamaka uguo no Ngai ekuhonera bara uguo no Ngai egutongoria no Ngai ekuhotanira arafu mandiko makuwete hau agi githe mundu uyu tigishinga githaritwo kuma mwaki-ini taigua nigo Joshua no gike ne gicinga githaritwo mwaki-ini ni waretwo tegecinga githaritwo mwaki-ini arero mundu tiganake anagera mwaki-ini no agatharwo furuthi ukinyete hau wanatharwo mwaki-ini kinyete haha ndanekora mwaki-ini no gatharwo ungiuria ndu ingime hama ndekora mwaki-ini no Ngai ucio agutharirie mwaki-ini no iwerero ki atharirwo mwaki-ini mwaki ucio ndwari ho munini wa guture gicinga arero gike ne gicinga giakanaga kogero ondo anake nake ona wa mwana hana uguo ne gicinga Dikiria da ndoke hothie we gicinga kia mwaki na no ucine kiria gothe ko marabanga no ucine mibango ya musikani oyo tiganake atharitwo mwaki-ini no guo ndenda kumire mundu athikiria haha mwaki ucio oragira thini waguo Ngai niwe guthara aiko Joshua kora tukane gicinga githaritwo mwaki-ini ri mwaki ucio Ngai ni atutharaga mwaki-ini na sometimes tugeragira mwaki-ini tiganite no Ngai agatuthara kuma mwaki-ini ucio mwaki wa merimu mwaki wa gukererwo mwaki wa morito no Ngai agatuthara nari komaniro athikiririo iguo ndirauga haha mwaki ucio Ngai niwe guthara ona tanathira beko mondo wala turaria Ngai niwe guthara mwaki-ini mariko makauga atia ha nehega na riri Joshua ehumbite nguo iri giko hindi iyo arugamite mbere ya muraika imagine ru barothi ru hau ni horu hamakagia umenye giki ni kioneki ti undu akimwiri ni kioneki ku kioneki aroneke humbite ki
rikane muthĩnjĩri Ngai tori bũrũri tuko muthĩnjĩri Ngai ehumba nguo mĩthemba igana ĩnana nguo cia kũgegania mũno tondũ nguo cia heaga muthĩnjĩri Ngai gĩtĩo na cionanagia riri ũrĩa naguo no rĩu thĩ ya kĩroho rĩ tuga thĩ ya kĩmũrũ ngĩcemania na Joshua rĩ ekĩrĩte wega ya kĩroho ekĩrĩte nguo cina gĩko meaning bũrũri mũndũ no akorwo haha no thĩ ya kĩroho ena nguo cina gĩko sokera basi ũrĩgi atũramuona mũtheru biũ ũguo atĩrĩrĩ Joshua ehumbĩte nguo ĩrĩ gĩko hĩndĩ ĩyo arũgamĩte mbere ya mũraika kwanja rĩu aroneka arũgamĩte mbere ya mũraika na kĩ ũngĩrũgama mbere ya mũraika na nguo cina ĩgwathĩa no gonyite meaning bũrũri no hakorwo he mũndũ haha ta iga kanya mũro ũguo bũrũri tũroka hau iga hau tũthiĩ kũgũrĩra ithatũ kũgũrĩra ithatũ tũroko hau kũgũrĩra ithatũ mũhari wa inya kũgũrĩra ithatũ mũhari wa inya ketone na nigetha manda sadi ningĩ rĩ ona njĩrĩrie mwe nigetha manyite kanitha wa Saride kũrĩ mũraika wa kanitha wa Saride mwandĩkĩre atĩrĩrĩ mwandĩkĩre ici nĩcio ciugo cia ũrĩa ũrĩ na maroho mũgwanja ma Ngai ona njata mũgwanja na maroho mũgwanja na njata mũgwanja tika bũrũri tũrĩ wa maroho mũgwanja tũrĩũka kũaria na njata mũgwanja atĩrĩrĩ nĩ njũĩ ciĩko ciaku nĩ menyete atĩ nĩ ũrĩ ngumo kanitha warĩ ngumo mane makanitha marĩa makome ngumo nginya gũtũ mũndũ ta moĩ mwekene nginya social media inĩ nĩmo maya ya gũkorwo ũrĩ muoyo no ũrĩ mũkuũ no kanitha wĩ ngumo andũ moyo wĩ muoyo no Ngai rũgana kĩ na mũkuũ arahũka ĩkĩra hinya maũndũ marĩa matigaire onoko nĩ kũhana ũguo he kĩndũ gĩtigaire ĩkĩra hinya kĩu gĩtigaire na marenda gũkua nĩ gũkorwo ndionete ciĩko ciaku irĩ nginyanĩru maitho-inĩ ma Ngai waku ndionete ciĩko ciaku ci nginyanĩru maitho-inĩ ma Ngai waku nĩ ũndũ ũcio ririkana maũndũ marĩa wamũkĩrĩte ũkamaigua mathĩkĩre na wĩrire no ũngĩrega kwarahũka rĩ nĩ ngoka ta mũici na ndũkamenya ihinda rĩrĩa ngagũkorerera rĩu gĩbasi nĩyo ndĩrenda ĩkauga atĩ rĩrĩ nĩ ũrĩ andũ matarĩ aingĩ kũu Saride arĩa matekĩrĩte nguo ciao gĩko kauga atĩ kũ kanitha-inĩ ũcio bũrũri nĩguo menye nĩkĩ kĩrarĩrio haha ti bũrũri nĩ kanitha na kanitha ũrĩa nĩ kanitha mũkuũ koguo no ũkorwo wĩ kanitha ibada ũthiaga na nĩ mũkuũ Ngai no kanitha karĩgũrĩ kĩama nĩ ũrĩ ngumo mũno na wĩ ngumo mũno no nĩ mũkuũ no gwera aku kanitha-inĩ ũcio na nĩho tuga andũ kana hũthie makanitha tondũ no kũ kanitha nĩmoneka ta wĩ mũru no kũ gacagaca-inĩ kwĩnao ega kwĩrwo atĩrĩ kũ gatagatĩ-inĩ gacio kanitha ũcio no mũkuũ rĩ kwĩnao me muoyo marĩ kũmũganikia matakĩte hau nĩho ndĩrenda no rĩrĩ nĩ ũrĩ andũ matarĩ aingĩ kũu Saride nĩ ũrĩ andũ matarĩ aingĩ kũu Saride arĩa matekĩrĩte nguo ciao gĩko kũu nona bũrũri nguo ici iragwĩtwo haha rĩ nguo ici twĩkĩraga nĩ nguo cia kĩroho mero kwĩna nguo cia kĩroho itarĩ gĩko koguo bũrũri nĩtona atĩrĩrĩ no ũkorwo na nguo ĩna gĩko ya kĩroho no ũrotage ũkĩona mũndũ ekĩrĩte matangari no ũrotage ũcemanagia na mũndũ ekĩrĩte nguo cina ndoro na nĩ mũhonoku ĩkĩona no praise and worship kaona nĩ mũhunjia ũtugũrĩke na mũhunjia ekĩrĩte nguo cina gĩko thĩ ya kĩroho ũramuona ũguo so ũũ nĩ kanitha wa Saride na ũmenye nĩ kĩonagio gĩkĩ ũmenye nĩ kũroragwo nĩ kĩonagio John gĩthama-inĩ gĩa Patmos akonio kanitha ũyũ kwĩnao kũu nguo cio matahekĩte gĩko meaning thĩ ya kĩroho no hake nguo gĩko no wĩkĩre nguo ihana oro ũguo tatige tone kũgũri 19 mũhari wa 8 kũgũrĩrio 19 yes kũgũri 19 mũhari wa 8 nake mũhiki ũcio akĩheo nguo cia tama ya gatani ĩrĩa njega ĩgũkenga na theru nĩguo ehumbe tama wa gatani ĩrĩa njega nĩguo ciĩko cia ũthingu cia andũ arĩa amũre maũndũ ma kĩroho koguo thĩ ya kĩroho bũrũri no ũhumbwo nguo njega thĩ ya kĩroho no kona nguo njũru thĩ ya kĩroho rĩ no kona nguo itagĩrĩire na nĩkĩo na nginya kĩrĩkanĩro kĩrĩa igũrũ Ngai akĩaria nĩguo gacenjie nguo ciayo ndamaanishaga nguo ici cia nanja amaanishaga nguo ya kĩroho to no korwo wĩ haha no kĩrorwo na nĩkĩo torwo nguo yaku no ĩtaroragwo nĩ mũndũ nĩ kũrikana hĩndĩ ĩmwe Jesũ aheanire ngerekano mũndũ wathereraga aumĩte Jerusalem athiĩte Jeriko nĩ ngerekano aheanaga na marĩ kũmũgĩte agĩtũngana na akora makĩmũruta nguo ciake makĩmũtarwagĩra nguo tondũ mũndũ no agũtarwagĩra nguo yaku no tangĩmenya implication nguo yaku yatarorwo thĩinĩ wa kĩroho nĩkĩ no ũtũre ũguo ũgiĩkaga rikĩre mũno ũrĩa worĩte oka kĩ ambire gwĩkĩrwo nĩ baba wao nĩ nguo rikĩre marĩ kũmũgĩte nginya ithuĩ twĩhumbe Kristo tondũ Kristo aragerekanio na nguo na nĩkĩo kĩrĩkanĩro kinya kĩrĩa gĩkorwo ũngĩthoma nguo nyingĩ ciĩrigithanagio na Kristo so nguo ĩna impact nene mũno tucoke Zakaria 3 coke harĩa Zakaria 3 o hau nĩ hega rĩ
ano wega Faraudi tumenya atire kwe guo njaga na guo njuru kwe guo physical na guo spiritual no gatumenya guo kwe guo cionanagia nerirwo kuroragwo na kwe guo konanagia inge attract ginya favor kwe guo inge to maitikira ginya office inge thino wathi akiroho haya tuma haha ha na riri Joshua hubete nguo tuma hau hindi arugamite mbere ya muraika muraika ucio akira aria marungie mbere yake atiriri murute nguo icio ciake iri na giko muraika koguo ni kuonekana na thi akiroho ri o ni munabii ona Joshua rwe na nguo cina giko no gwatuka muraika gwatuka ate ni aruto nguo icio cina giko so koguo thi akiroho no cenjanirie nguo koguo thi akiroho no korwo cina giko no korwo ciakite giko no korwo ci theru na no cenjanirie nguo na kitoro to ne meaning na me Faraudi kwa ligane nguo iriko na ore ona nacio to no wona nguo wena na pajama nyame to pajama ni ukoma ona kwaje ukiona ina pajama na mundu muhono kumenya ruwe ukomete gukoma we icio kiri nguo cia toro wo urona ka we toro kiroho we no we ona we na nguo cia gucini Faraudi no korwo kiro we ni rathira muno kiroho tomenya no asimu maini no ni kwari ngeno asimu ha tando ngio no gisimu maini mena giko ni uru muno no ngeno gisimu wega maini mari mega hau ni hega dikana Zakaria thini we fukuria Ezekiel 47 mandiko mugite roi ruria Zakaria rikagio ri rwakinya haria tuthungwa gukomaru wekamenya hajohero rukinena muno gwituka ndageri ngoro uguo no nginye tufiri na roi ru rwa mugere ari rugamagira roho muthiru wagi koguo sometimes no urote ugitufira no kiroro ni rahota no me mundu ugitufira ndu hothagira hinya effort yaku ri uriraga mairi nigetha toro ru wega fiyo oguo niguo ro we ni uretikere roho muthiru wagi gutongori so no we one we na swimming costumes by the way not pajama agicoka akira Joshua atiriri atiriri ni njeheretie mehia maku na ni ngukuhumba nguo cia goro umenye Faraudi ni andu amanyite wega muno giki ni kioneki giki aronio kioneki ti undu ureko physical ni undu ureko spiritual no undu ureko spiritual ri ni ura affect it ucio physical ni nguo tuonekana enayo no thi akiroho cenjio nguo madakohera umuthi tukeri maundu maya aikokore tukiona na nguo ndarukangu nguo cina giko ngeiro gucenjeria nguo ciaku ngeiro gucenjeria maundu macio maku to ni tukuona ni nguo rero arafu hau gicoka ngiuga atiriri muohe ikiremba githeru mutwe koguo ni aracenjeria nguo ri muohe ikiremba githeru mutwe ni undu ucio makimuoha kiremba githeru mutwe na makimuhumba nguo muraika wa Jehova arugamite o hau kiremba gike kiroki physical kana spiritual that's it ko kiremba ekiro physical ndarekiro ekiro spiritual no gwekiro spiritual ri kwina maana yake physical na nikitugaga ukiono gikirwo nguo no nginya menye ndekirwo nguo niki riki hau nigetha gutari mundu na gutari muraika wa Jehova agetha Joshua kimwira atiriri Jehova mwene hinya wothe ekugo ungirumirira mithiire yakwa na umenyagirire maundu maria nyendaga meko ni ugathaga ona kinya hau Faraudi ni nyumba yakwa to tukona haha nguo koguo Faraudi Antonio atiriri thi akiroho ni kuri nguo na no gicoko thome mandiko no makomakie muno iyo thome mandiko no makomakie muno to mandiko no matariirie tareke komakie haha mandiko mugete uthingu ni nguo thi akiroho ri ungeneka na nguo bado nguo ni rukomagira uthingu nguo ni rukomagira uthingu Isaiah 13:5 tutienjiriirie no ndirari foundation gatuka tuingira hari hagirire Isaiah 13:5 Isaiah 13:5 ni hega 5 uthingu niguo gatuika mucibi wake uthingu niki niguo gatuika mucibi koguo no we na mucibi no ragamira uthingu na ndurikane marandika no wega marge to twaje kwata no we na mucibi ukirugamirira uthingu na ndurero ati ugure mucibi no wega tunyite ici tando hane hondo ingi mahegecanaga no we na mucibi ugete ndireru ugure mucibi naguo wihokeku utuike mwihotoro wake wa njohero atuwihokeku utuike ki mwihotoro koguo ko mundu muhokeku no we na mwihotoro ukionage kiroto-ini we na mwihotoro no ngira ko ni we muhokeku wira uria gwitiire iki we na mwihoto tando mwihotoro urarugamira ki kwihokeka koguo ukiroto one tena mwihotoro ndari mwihokeku koguo turonio thini wa Biblia mundu waigana ona maria we ungirora haya ruga hau tigana hau 61 Isaiah 61 muharu 10
Isaiah 61 mũharo 10. Niĩ nĩngenagira Jehova mũno. Niĩ nĩngenagira Jehova mũno. Ngoro yakwa ĩcanjamũkaga nĩ ũndũ wa Ngai wakwa. Ngoro yakwa ĩcanjamũkaga nĩ ũndũ wa Ngai wakwa. Nĩgũkorwo nĩ ahumbĩte ũhonokio ta nguo. Ati ahumbĩte kĩ? Ũhonokio ta nguo. Koguo eko mũndũ mũhonoku nĩ ũrĩrotaga wĩna nguo ya ũhonokio. Koguo bado nguo nĩ rũgamĩrĩire kĩ? Ũhonokio. Ahumbĩte ũhonokio ta nguo. O ta ũrĩa mũhikani agemagia mũtwe wake na kĩremba tarĩ mũthĩnjĩri Ngai. Koguo no ũrute wĩna nguo cia kĩhiko. Na Ngai arakwĩra mũtũrĩre waku ũrĩa ũhana. Ona andũ ndahĩtũka na akahumba nguo ndaya ya ũthingu. Hau nĩho nĩ ngũrigwo hau kwa heha. Koguo no wĩna nguo ndaya, ndorero ũgũre nguo ndaya. Ũronio mũndũ rũgamĩte na ũthingu. Nguo ndaya ya ũthingu. So twende kuonio thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ, hau ũrĩa nguo ingĩrũgamĩrĩra nguo ndaya ya ũthingu. Koguo ũronio mũndũ ũyũ nĩ rũgamĩte na ũthingu, nĩkĩo wĩna nguo ndaya ya ũthingu. Macoke rĩngĩ version nĩgetha manyite. Niĩ nĩngenagira Jehova mũno. Niĩ nĩngenagira Jehova mũno. Yakwa ĩcanjamũkaga nĩ ũndũ wa Ngai wakwa. Nĩgũkorwo nĩ ahumbĩte ũhonokio ta nguo. Na akahumba nguo ndaya ya ũthingu. O ta ũrĩa mũhikani agemagia mũtwe wake na kĩremba tarĩ mũthĩnjĩri Ngai. Na ta ũrĩa mũhiki egemagia na mathaga make ma goro. Nona, koguo ũngĩona mathaga macio ũronio ũrĩa ũrũgamĩte na ũhoro wa ũthingu. Ũrori ũhoro waku na ũhonokio. So ũkĩona nguo ĩno no nginya ũmenye atĩ nguo ĩno ĩrarũgamĩrĩra kĩ? Nĩ atĩ tareke nguoni. Haya, Mathayo 22:11. Mathayo 22:11. Mathayo 22:11. Haha nĩ hega. Mathayo 22:11. No rĩrĩa mũthamaki atonyire nĩguo one ageni rĩ, akĩona kuo mũndũ ũmwe ũtehumbĩte nguo cia ũhiki. Akĩmũũria atĩrĩrĩ, mũrata wakwa, tatĩria kenda. Atĩria hau tũigue. Thiĩi magomano-inĩ ma njĩra, mwĩre mũndũ o wothe mũkuona oke iruga-inĩ rĩa kĩhikanio. Nĩ iruga rĩa kĩhikanio rĩaharĩrĩirio. Andũ magĩtwo. Arĩa metĩtwo rĩ matiathire. Gwĩcagũrũ gũtũmanĩrwo nginya arĩa me magomano-inĩ me njĩra-inĩ othe rĩ gũtekũmakanika na ũrĩa mwĩte kana ũrĩa mwĩte. Na rĩu menye uma barabara-inĩ ũretũrwo kĩhiko na ndũĩ nginya na nguo na gĩko. Rĩu othe mathiĩ nguo rĩ no ũkĩingĩra kũrĩa rĩ ũkĩingĩra harĩ gate-inĩ rĩ nĩ wekĩragwo nguo. Rĩu gũkĩoneka u. Nĩ ũndũ ũcio ndungata icio ikiumagara igĩthiĩ njĩra-inĩ igĩcokanĩrĩria andũ othe arĩa ciahotire kuona igĩĩta rĩega ona arĩ ũru. Koguo gwetirwo kĩ? Wega no. Icio gũtiumakanĩka na mũgaka ĩ mũru. Icio nĩ nguo ĩrĩa warĩ nayo. No rĩu wakinya harĩ mwanangu-inĩ rĩo wekĩragwo nguo. Wacenjanagĩrio nguo kaũndũ nĩguo Ayahudi mekaga. Harĩ gate-inĩ ũkaneo nguo ya kĩhiko. Koguo ĩrĩa uma nayo ũgaruta ũgekĩrwo ĩngĩ. Nayo nyũmba ya kĩhikanĩrio kĩiyũra ageni. Kĩiyũra ageni. No rĩrĩa mũthamaki atonyire nĩguo one ageni rĩ, akĩona kuo mũndũ ũmwe ũtehumbĩte nguo cia. Mũthamaki agĩcokana kuona mũndũ. Aya angĩ nĩ mahanaine no hena ũmwe wena yake ya gĩcagi. Akĩmũũria atĩrĩrĩ, mũrata wakwa, ũtonyire atĩa gũkũ ũtarĩ na nguo cia kĩhikanio? Ũtonyire atĩa gũkũ ũtarĩ na nguo cia kĩhikanio? Mũndũ ũcio agĩkira ki. Ndangĩhota kwaria. Already akĩnyitwo. Atarĩ na nguo ya kĩhiko. Nĩ anyitwo ndarĩ na nguo ya kĩhiko. Arabu hĩndĩ ĩyo mũthamaki ũcio akĩra ndungata ciake atĩrĩrĩ, muohei moko na magũrũ mũmũikie nja kũu nduma-inĩ, kũu nĩkuo gũgakorwo kĩrĩro na kũharagania magego. Thĩna yuma kĩ? Nguo. Ti kĩndũ kĩngĩ. Nĩ nguo ĩrĩa nayo. Oho nĩ tandũ wa nguo. Kũu bũrũri thĩinĩ wa thĩ ya kĩro he nguo ĩkorwo nayo wohwo mũtũrĩre waku. Moko woke yake na magũrũ mawĩra make. Niki nĩ tandũ nguo ĩrĩa uma nayo. Aya angĩ mauma na nguo cihanaine. No we nguo ĩtahanaine. Nguo cina implication nĩ mũno thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Na rĩu bũrũri nĩgetha tũrikĩre haha nĩgetha tuone rĩ. Ke tuone thĩinĩ wa Isaiah 61 mũharo wa 3. Isaiah 61 mũharo 3. Ndekugo nĩ tandũ aje ũtarĩ mũndũ marĩa gũtarĩria haha. Andũ matikuga ndũnathoma maandĩko. Ate ndũnahutia maana gũthoma maandĩko. Ngeje ũtarĩ mũndũ marĩa gũtarĩria haha nĩ thomire maandĩko. Isaiah 61 verse 3. Na ndeithagia andũ arĩa marĩ na kĩeha kũu Zayuni. Ndĩmahumbe tanji o thaka handũ ha mũhu. Na ndĩmaitĩrĩrie maguta ma gĩkeno handũ ha kĩeha. Na ndĩmahumbe nguo ya ũgoci handũ ha ngoro ĩtarĩ mwĩhoko. Naigua nguo yake ũgoci. Ko hena garment of praise. He nguo ya kĩgoco. Ĩno ngĩhumbwo wata ũtũrogocaga. Kuo he nguo ngĩhumbwo ĩyo nĩ ya kĩgoco. So kuo no ĩgatũmenya atĩrĩrĩ ũngĩcothĩinĩ wa Biblia kwĩna taru Elisha rĩ hĩndĩ Elijah ambataga rĩ kandũ nĩ kĩanĩirwo na tigirwo nguo yake. Nĩ nguo by the way.
na bũrũri no gonyite ho not only spiritual but also physical go na ile impact ginya physical omuthi ginya ma satanis hego ile mekeraga magithi weka assignment na hego ngekira umonitwo muno we nayo ukere rigi tando rigi gwere we wekira ndoramaka tatu na ando mekerete gufana kuri guo iyo hega fisa gaturendaga he mama mathite mucamanio dika no tuganite nako tufisa tore tokerete sukaini ure ohete ri radikana tufisa utangehota gutarĩria nginya no mama ucio namenyaga rĩngĩ no agũrĩirwo kana mahetwo eciagire mahua imagine kirete guo no ru mundu ramenya ni akona guo rekite ati na acitumire na aciendia ni moi heni guo yothe impact ni no wathe akirho no na nginya guo wekira impact umuthi bũrũri mundu no wekire guo ikorwo ina impact tando hau ndironania na nikio nginya thini wa Biblia guo ciothe ciekira gucio na impact muthĩnjĩri na guo ciake mutumia wa ndigwa na guo ciake nigetha wathie barabara-inĩ ũguo ri ndwatinde ũkĩũrio kana wa ndigwa kana wa ndigwa ni uramenya mundu muhiku he urekiraga na me mundu muhiku urekiraga bũrũri-inĩ kama umenya barabara-inĩ agĩkĩragwo nginya ciringi 10 hake yo hera haha worio ndukurikana ngerekano mwe yaheanirwo ati mutumia umwe watire ciringi imwe no menya gute ciringi imwe hende ũngĩũririo mwĩrito wa Nyamburuga no wamuria wa muria ri haha o hago ciringi 10 kabande kana ciringi 10 haha ũguo imwe ciringi 10 haha koguo mundu wothe ũramwe komenya ũcio nĩ murie riu angĩtemwe haha kuonanagia nĩ aratharirie koguo uria uheanĩtwo mutumia uria wateire imwe kuonania ndehokekete koguo no mumenyaga na nikio nginya andũ arĩa marĩ princess ha uria mekiraga koguo guo nginya physical ha uria cionanagia na koguo ndũbatiĩ gwĩkĩra guo ro ũguo ũmũthĩ bũrũri no teretwo rĩ henaga kũ mũndũ angĩkĩrwo ũmenye mũndũ ũcio na mũthemba ũrĩkũ that is it taru wĩkĩrĩte thuto ũũ rĩ no onanagia he ũndũ ũraria taru njũkĩte ũũ rĩ taru ũndũ ingĩ moya hunjia mekĩraga ũũ taru he guo ngĩkĩra tũmenya nĩ gũteng'era ateng'era taru iria rĩ ndiarekĩrĩte rĩ twakĩmenya nĩ gũteng'era ateng'eraga haya toro ũguo ndũgĩthiĩ swimming tũhe ndamonete kũrĩa kĩrĩinĩ taru he gabica kangĩ kana tũrendaga gaku kĩharĩte gũtira ngĩkĩaria mũno rĩu ndũgĩthiĩ swimming ũthiĩ na nguo atwĩkĩna ti thuti kũrĩa tũti cia thũngũ atĩ mũhonoku koguo nĩ ũbatiĩ nguo ĩrĩa wekĩra nginya kũndũ kũrĩa no wega nginya rĩrĩa matũthikĩrĩria to kĩroho ona physically nguo ĩrĩa wekĩra rĩ ĩkĩra kĩndũ decent ĩkĩra kĩndũ decent ĩkĩra nginya kĩndũ kĩna ũngai ndio maana baada kuongeza mfano andikiria kiuga ate he pati tabatiĩ kuonanio nĩguo andĩkĩte na kiuga kĩrĩa gĩothe kĩa mwĩrĩ waku kĩhunjie mwathani koguo ũngĩona gĩtirahunjia ũngĩona nguo ĩrĩa wekĩra ndĩrahunjia ngai tigana nayo tondũ no ũmonitwo nĩ tondũ wa nguo ĩyo wĩkĩrĩte ona wahoerwo haha ni kuonagio kando ũkĩmũndũ rokire mũciĩ kanitha-inĩ ndĩamwe rute nguo ĩyo ona Tuesday no ũkĩguo ndĩarahirwo njine ici nĩ ngũcina ona ndĩracicinaga ira by the way tondũ he nguo ũngĩkĩra nguo icio wĩinitiate kwa ngoma ũtekwenda so nĩkĩo tũrĩ gũcũthĩrĩria impact ya nguo ici nĩ rĩkũ na nĩkĩo Elijah atigĩire hĩndĩ ahĩtũkire harĩa Elisha arutaga wĩra rĩ amwĩkĩrire gĩkuũ ũguo ndamwĩrire amwĩkĩrire gĩkuũ akĩmenya ũrĩa mwĩra akĩmenya ndĩrenda gũkorwo ngĩthiĩ ofici ĩyo yake so tũronio thĩinĩ wa maũndũ maya mothe nguo ena impact nene muno thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na ũbatiĩ gũkinya hau tondũ tũrĩa foundation njega rĩ no gatũmenya atĩrĩrĩ nguo ngĩcio na thĩinĩ wa kĩroho tĩrũmagĩra kĩ tondũ nĩ nguo cia mĩthemba mĩingĩ mũno tũrikĩre ũndũ ũcio nĩgetha tuone tũteithie andũ igana ona nĩgetha mateithĩke na makinyũkithio na Ngai nĩekũmarathima koguo already nĩ tũiga foundation thĩinĩ wa maandĩko na tuona hena ũrĩa maandĩko mararũgamia thĩinĩ wa nguo bani ndikanĩrikana thĩinĩ wa Edeni rĩ Adamu tugaga ndarĩ na nguo arĩ njaga no mene humbĩtwo nguo ĩngĩtoneka o ũguo marĩkũ mũgĩte na nguo ya riri physically ndarĩ na nguo no nĩ ahumbĩtwo riri warĩ nguo na bũrũri no ũke ũmũthĩ ũrote na reke njĩre andũ thaa ici ũngĩrota ũtarĩ na nguo tiga kwĩmena mũno tondũ nĩ marutahe mũndũ anjĩrie niĩ ndĩrarutire nginya itarĩ na nguo nĩ gũkũmata warota wĩha ũtarĩ na nguo tũmenya bũrũri ũmenye nguo Adamu ndarĩ na nguo so he nguo ngĩrota ũtarĩ ona nĩ intimacy that's the point taru rĩ ndigutire taru he nguo he gabica kana tũrendaga kare gabica kana video kare video mũndũ gĩtanda or expect gĩtanda ũkorwo wĩkĩrĩte atĩa
Tundu githio koma na thuti. That is it. Ndogithio koma na thuti. So taru na kitanda-ini ona taru guo ndiraigua ati thie nogete kana ndi murwaru. Ndukikoma na thuti. Tukoma na thuti. So do expect no wega nginya ne maro ya bisa tafadhali. Bisa cia bedroom ndugikoma. Ndugithia bisa ati ndira thuti na ndikwa kwa bedroom. Taru na hende ndiko mucio no utai mundu ri ingi kana kanyatha ku ndirororo ku. Na gavesti ugu na ndi sawa na ndihetie. Koguo no wega tumenye atiriri. Ti kurota we njega uge tondu no warota we njega ati riu no kindu kiuru asa hai mucionagia intimacy kabisa na ngai riu njegere korogwo njuru ni kurota njega ati wena guku barabara urathii we njega na guku ukirogerwo ni andu riu ni urona ni econoko iyo ni urona ni geconoko so koguo ti njega ciothe cionanagia maundu moru fruit ni gucothiria riri nguo kana nguo ya mbere ri ni igoti ndira kwamba ucothiria igoti code igoti ni rionagia maundu meri no rionania anointing neona ni manto. Okay. Yes. For example, ndako egere kano Elisha na Elijah. Gwire anaja kuite ri niyo ikeirie Elisha. Amuraga ndagutigira ofisi. Na ndaugo go nitando wake. Mundu wothe thiini wa Biblia na ofisi yake ari na nguo. Na mundu ngedie kwehanania acenjagia nguo iria nacio agekira ingi nigetha ndakamenyeke. Tondu muthamaki na nguo thamaki. Mundu mumaraya na nguo maraya. Mundu waregetheri na nguo tharia by the way mundu we na nguo ya mutonto ginya mutumia ndigwa he na nguo koguo ungiokire na nikiona ginya Bartimaeus ungiatukira mundu gitumumu na cio gitumumu he miaka wakinyagia ugathi ko muthijiri ngai agakwa identify we gitumumu ukaheo nguo ya tumumu koguo Bartimaeus athite na kayo nguo ya tumumu koguo mundu wothe wona mundu kundu kuria ndungigieka amenya uria ni gitumumu ora mumenya na nguo so nguo ni yonanagia identity ya mundu cio no umuthi ufarothi ungena ndagitari ekuria wiri ndurabatara kuria nitumamenya tumenya une ndagitari ona ngihotukira hari ona ngicemani nake bara no cemani mundu wa mbuzi ena kagoti ota kau ni you tell the difference taze ona tigo uguo wacemani na muthigari kimenyaga that is it omenyaga niki na ngiciruta ukumuhatukana ndungumutambura taze no igirira tuga kofia na igoti yes ona akorwo tibe ni ukumuhagete okira yake honde kugaithanagio grace no wone muhunjia to no wona nie ikunengere igoti riako that's the mantle uri ndutaga ni kuruta tu he mundu rangenirie mundu okite tuzo kije hii muhunjia ni ndakenire muno uraguite na chariot to tengerete muno tuthie turahetoka andu ingi muno toriga ginya murimo uri ogi no tokinya murimo uri ogi njirasa hare hena yaku ni ukite hinya muno mitengerie uingire thiini ati rangire gwiciria atiriri nguingira ati yo thiini na gwira tengera no ndira mwana ngai ni ukuhinya ngira atengera weka atia na nji gutora yake riu ni ndira nji gutora yakwa na ya nji gutora yake na turathie muno ndira nji kumuonereria njira emwe ni gutuika muhunjia wow kugo benare ndamba kumutrain amba ukonde mukuwite no riu ni anjia gwikua meaning mundu cio ne kuiga ministry kugo no one mundu ekunengera nguo no ne mundu ekura nguo erugamirire wira ri utungato ri taru imagine tawe mundu angiona kimuheka goti tokinyo korate ni kumuhe goti no mwende utungato ri rutaga ona ina urute uri uteithagia andu ona no uteithie kugo ndiraguceithia grace iria ndi nayo koguo nguo ni rarugamira undu ucio tondu o mundu wothe tuonaga he nguo yake kana ni muthigari kana niki nguo wekira tumumenyaga na nguo iyo so ungiona ukineo nguo iyo ironania mundu ucio ri grace ya kuite kana mantu nayo ni uguo na ni example jaga ya Elijah na Elisha so nguo yake ri na nituhutirie ri tukara ucothiriria ri ni gakuo kanini kana kejuge kinyatha ungirota wina kinyatha ogruto na kinyatha nigo kurigana no na wiha kana kinyatha kau ni kara kuigana tondu ngirota na kinyatha gatene ri ora nji kuhinyiriria uguo ri hena maundu wekaga tondu kariganiro mandiko mugete tiriri nguo tona ni rugamirire uthingu no korwo uthingu mwana wa ngai kana uthingu waku wa muciarire na buri tungire tiriri uthingu wa muciarire ndungigutwara handu tondu no korwo ndoragirira ndarumaga mundu no gathicua tondu ndugathi iguru tondu ndurumaga mundu na ndinuga ati rumane no ngoro yaku ri ringi wigite maundu omenye kire ngai afaraga kwambiriria ambagiria ngoro tono kakorwa na nja na ningi tuko ngienda gucenjia ndukambe gucenjia na nja abo cenjia na thiini wacenjia na thiini gatho cokyo cenjetie ginya na nja koguo no kore nago kuo kanini ugo kana kinyatha wikira kinyatha ugo ononi atia meaning no korwo kirwo
maundu makundura mabubiri uria makinyanire ita ndofati gwikira nguo iyo okorokero hena maundu ma tene urageria gucokera hena maundu urageria kuwikira matari maku hena uthingu urageria kwerera so niko kuringana kinyatha kiu kihana atia kana kinyatha wikiraga ita ndongena okone kinyatha kire njikiraga na ndona ngikira Frodo tugire horo pajama tugo pajama ri ni nguo ya gukoma so ukirota ugikira panya boroni yote uroni sawe thini wa mutoro waku ri ni komete kiroho ni komete kiroho no wone ugikira ugikoma no koro kiro rigi mutoro kuno nafatara rest hanini no koro rigi kita maundu maingi mana Ngai ni enda kuona ni arakonia abohuruke hanini koguo no wone ugikira teyo ukirwo abohuruke hanini ko ne kuraringana wa miono ihana atia no iyo ni nguo ya toro na tugo hingo ciothe wona nguo ni no gakumenya tiriri nguo no ri iha no rote ugithambia nguo ukihura nguo ora nguo ni nguo rahura uguo kurona ni thina mutoro waku ri he maundu anjiti ugefitia matarari mega toto ni nguo rogomerie kigohonokio rogomerie uthingu no ngiona wina nguo na giko kuna ni heto cirorathie na tutari twega ni tofauti na nguo tarokeirwo tamenye nguo tarokeirwo ri tigukionania mwana waku akibesa no hetwo muno no ngena na giko kuna ni we mwenyewe he njiro rathie nacio itari njega ungionea na nguo ya kihiko na rogamina maundu kadha number 1 no korwo kionio relationship ya kuna Ngai kana kirikaniro but nego kurikana the mood of that dream tado no korwo mood ya that dream ukororero regana na roho wa giku tado menye nguo ya kihiko no korwo ndrona mundu mwahikithanio nake uroni rege ni Kristo aikone ne negative way ni ufati menye atiriri regana na roho wa giku tado maita mengi ngorotana nguo ya kihiko ni onanagia gikuo no still ni onanagia covenant tano tuona maandiko matura haria ukuhubwo ta nguo ya muhiki urekiraga so to nguo ya kihiko cio ngirota ndenda kuota ndokero muga muhunjia ndera utina nguo ya kihiko ni ngukua to nginyorota na nguo ya kihiko onania tigikua asa to kiro thini fikori ya Isaia no urota na nguo ya kihiko ukionio uria we mwenyewe urugamite no honokio no urugamite no thingua Ngai nikio urona nguo teyo koguo hingo ciothe ngena nguo teyo tiga gutengera kuga ni nguo njuru tiga gutengera kuga kiro tukiu ni kiuru no korwo kionio ndungi koguo no wega kumenya nguo ya kihiko amiona atia no he icio kirugamire atia ikionania asa hane horo ni roho agikuo Frodo irato ni cionanagia maundu maingi muno no urete irato ciaku ciurite no urete irato ciaku cietwo ciendaruku umenye na boni irato kindu kia mbere tofauti kumenya irato ni irugamagirira one identity yaku tado thini wa Biblia andu othe mari ngombo metiikiraga irato ciana ni ciekiraga irato koguo as long as you are a son ufati kuona ina irato onendete namba 2 ni kuonanagia morning akondu na irato korathi maguru matheri tando hingo ciothe andu macakayaga ni marutaga irato magacakaya matai na irato uguo ni undu ungi na ndukariganirwo still irato ni cionania injiri tamari kumugete tukiri irato ci injiri ya thayo so ogikorwo we mwenye ni ona wina irato kana cieto riki no korwo no umite mwito-ini waku akujia injiri nikio rona uguo especially korwo we mwenye mwinjiristi no korwo kirwo ne umite mwito-ini waku nikio rona wietu irato but still no urote wietu irato cio ni kihiko yaku kina thina tando hingo ciothe ugithoma thini of kuria Ruth hede mahikanagia ni kurikana Boaz macenjanirie kirato no uria waregire kuhikia Ruth tando kona nagia ni ndate responsibility ya mundu uyu mugacenjania kirato koguo no urote kirato gikorwo ikatia na toro uguo no urote kirato ko ki affect njira ciaku ta nginya wachawi maita maingi maiyaga irato kona ni cio no ko yo physical no to no spiritual na ni rumu no ko yo kirato to menye kirato wa yo kirato ndungihota guthi umuthe twekera irato kona heko ndutangigera wi maguru matheri to ni guthecangwo ni kugitirwo koguo no wega menye ungionoki yo kirato kanja mundu macio mothe ungionokira Farothi nguitara gufiti nguitara gufiti rora uthingu waku rora uthingu waku toto ni nguo rogomagira ki uthingu rora ukoretwo ugithii na njira ihana atia no korwo gicukuru ndu fulani na nduramenya so no wega kumenya nguo yo hana atia haya Farothi no ukorwo we mwenyewe urarota we mwenyewe wina nguo ciothe njiri nguo ciothe njiri Ngai nguo ciothe njiri Ngai to nginya gukorwo ati ugure to ni igua mundu na nikwenda meka hakiri ya Farothi ndo kwa andu ingi muno mahingicitwo muthenya umuthi na kira kira tomake mahingice ni riri ni urona wikirite kindu fulani thini wa kiroho ugagietha no ndote ndina birika kande na mai maya kuma hau nganje kunyithagia andu mai
tondu ndironire kiroto-ini nginyuithia andu mai ndio kiroto-ini ngekira nguo fulani ngetha nguo icio ngekira ici gikire kiroto barothi to nginya tondu ndona ndina nguo fulani teta ndina nguo ndethe nguo yo nigetha njikire he hindi kukwio makiragwo magekire hau ndiko kombo kuingirira ri no iconic kiroto na kione kigeia kwariria wona gekira nguo fulani to nginya wethe nguo yo ate nigetha umekire ina meaning no wone nguo yo kiro wena utungata fulani nikirona gekiro nguo yo to nginya umekire na thikirie barothi nguo tau ni njekira gauni gauni tio heago utungata asa ngoro no tungata nikyo njikira gauni so ti gauni na kuhe utungata ni wewe no utungata nikyo rekera gauni so ti nguo kuheago utungata barothi umuthi no utungata urekondo no tena nguo niguo tau ni na hunji tekereto nginya kara ona gukiri mundu uiguaga ni arahingika muno ahoirwo ta mundu atai na kara muhunjia atai na kara auma na taida uma na kara umuthi ahingire kinyo kwa tamate gukinya tare yareciri ni kara ikorogo na hindi wena zizikaga ate ingena kesi ni serious ngoya gauni ngamikira ngahoya nayo mundu ucio ona etikagia maita meri anyiri mundu gejetiriri hoera uria ndoni yuke hoera mundu brani ate ndimwikire kiria na no ni uguo by the way na ndirege no ni uguo no issue ni atiriri ti nguo ina impact ni kurikana Daudi no macenjirie nguo macenjanirie nguo na Jonathan akiruta nguo ciake akinegera David akimbonia praise ile ndina yore position yako ndako negera kogo issue ni atiriri we mwenyewe wimwite ndigo wentado niko kuroto na to doctor toike kuna kinya bodo ne kire kiondo fulani ne kinyukire hando fulani ne kire kiondo fulani na kiondo kiwa reka ri ndareka tando gainieria no to ne rotire umundo furuthi kireto meto gona to gata toike to nyumba to barabara to na goko brotine to mahoya toike fake tando mundu arotire girota ritere mwe na gira furuthi ne kone kiama gisira ndeto ne ngai jige kanitha umundo ngai menya tere tano furuthi umundo ko mundu giga ginya biashara no biashara aiga biashara yore titando neigwa no taone na furuthi neiga so no gomenye gwire warota ndugatengere komekira to no wona oguo asa na kiroto githe tono gone kia guo iconic guo njoru kaja immediately kikanjere gana kiroto kiu tando heiro to giciukaga sikarehe impact nene muno no ngiona nguo yaku ikirito ni mundu ungi hena mundu wenjoga kirege giaku tando kariganiro still nguo ni symbolisa glory riri so ogena furuthi mundu rekera nguo ciaku mundu ucio arakia kirege giaku no nginoge kira ciene koro wewe ni urageria gwitwo mundu tari koro wewe to no nyone dikirite nguo cia baruthi asa be yourself ore ndungitwo ta baruthi ni ndikire na baruthi ta baruthi reragia haha asa ni hauria ngai anjitite no ore wetitwo ri ngai akuhuthagira uhana uguo ko no wega kumenya tiri ndirona ki nguo ino ni ya mwana ndirekirai kana ya mundu mugima kana ya ki so gogo baruthi nguo hena maundu maigana turarora na undu ucio ngi ndienda kugweta nigetha thie no urote wero-ini no wero-ini ri ni kura horera nguo kiro tuko no kira maundu meri umenya maana masymbolizaga one marine spirit na two holy spirit aikonira kana muno thini wa mood ya kiro tokiria ugeka uguo reka kurona ni yes uguo reka ndikwagirire no nduru reka niki nikoro ni thini wa mutorero waku ri ni urageria gucenjia maundu maria uri namo ni ro-ini through the help of the holy spirit no ikoro kondo kura thi kuria nguo ciaku ikoro igakuo ni mai kana ukora utokirwa rwo igui gakuo ni mai kuna ni hena marine spirit marageria ko attack your glory na no gakiro tukiro warotari ukarwa maundu mari uragerera tando mukiro tukirega thu mundu arotaga nikiingiranaga na maundu mari mundu uragerera so ngiakora maundu mari uragerera ndungimenya ko no nginyorete ndiragera maundu mariko niki nguo no ndatunywo ri toko ndirerwo biashara no ndireka nigutunywo mbeca nikindo na gitunywo nguo yo toko biashara no ndireka ndirerwo maybe mundu mekuhingicana nikio turamanya kirato manyana maundu mahana ucio mahana uguo ko no nginya menya nguo no ndona ri ihana atia na ndatunyirwo ha na ndiramithamberia ha na ndiramegarurira ha ko no ngomenya maundu macio mothe ko furuthi ndira kuingira ohoro wa bura na benyi ohoro nguo hanini reke niko kinya kaido karota we mwenyewe karota kurite urirwo muno karota ureirwo nginyora gutengera ndurahota kurota kureirwo ri niguo kumanishaga atia nikuringanaga baruthi kwi mbura rugamagira kirathimo na kwi mbura rugamagira moritu
aiko warota na mbura ni rakene kiura kana na we nyumba iraura we nyumba there's no problem with that ni sawa hau nega muno no iko urarota we mwenyewe we farafara uraurero nginyo kana mone guthie ku korona ni atia kwena morito meguka so he mbura onanagia morito no ne nginya mbura okete huho nginya nyumba yaku ikioburwo ona ni there troubles ingioka thini wa kihiko giaku so no nginya menye tukirora horo wa maundu ma wetha kana ki mbura ngioka he mbura kirathimo na he mbura itarogamire kirathimo he mbura yoka gekio ni we mwenyewe he maundu maku megutherio tondu he mbura yoka ukona ni atheri nyumba yaku nginya mabatu maku matherio wega nayo ni cover kuona ni maundu matigane so he mbura kirathimo na he mbura tari ya kirathimo so ni kora mata mbura ria wona ri ihana atia ya kirathimo so no guke mbura snow by the way no yuke tando me muri muno mona snow na snow ri ni romagira maundu maigana ona ni romagira purity mariko mugita mugatherio taira kana snow ni romagira uthiru othingu tono me ni koragwo hoiti muno so ni romagira othingu ko ni kora mata iroka ihana atia snow yo ri ni ra ko affect kana ile siko ka America okaneka ginya marango ni ginya ndorahota guthi so iko ndira ko block ndirona ni morito no konira mekenerera ironi maundu mega ko ni kora mata iroke hana atia kindu kuki godo gucothire ni storms no rote storm thini wa kiroto storms no ire change na no koski no ni warfare storms ni marurume na ngwa kana makombe maria mokaga na me marume ni thunderstorm marume ni ku storms ni cia mai ni cia mai no rote kundu kiruhuho kidigete kihuhokanio giukite kundu gigioka kundu guria kihuhokanio kiu kirarugamira ki no nginya menye kihuhokanio kitau ni gioka kirarugamira maundu matiganite number 1 no kirugamirire change eni mandiko mugite ruhuho rwathikagiro ria ngai arenda na kivukanio gethe gioka nigetha gikonini asa he kuvukanio gioka nigetha gutware handu tangira hote githira guthie for example Jonah ri he kivukanio kire giokire eno me tiga ne kivukanio kiu Jonah ndagiamenyire ini andu makenje guteindo ciao makenje kuhoya ngai ciao Jonah kirio wene kio tarahoya hau niho hamenyekire Jonah no wehetie so he kivukanio gioka nigetha gigo correct handu kuhetie he ukanio gioka nigetha we munyewe gikuonie odo ufati gwikana maundu mafite gucenjia so kihukanio kiramata gioka kana ati no kihukanio kigiokaga ikonania morito na bara iroka kundu ku so kihukanio kiramata kihana atia odo cio ngi faruthi gwenda gucothiria muthenya umuthi na wafata muno haha ni fog ndite mitagata na gikoyo itoto mugita kefi mas kefi iromera confusion tonomia kigioka we kundu kigioka na haha ukiambata kigioka ya njara kuwereire na no kio bado giacangeire imagine so nikio kirogama confusion no fati ukaja maundu macio mothe nigetha ngoma ndagatika advantage so ukirora weather ri ufati kurora weather ni mwena wa kuni favor kana ndea ni favor aiko mwena wa favor ndina problem yeah kogo no ega kurora undu cio urathi na mbere atia no munene atia so undu cio ngifothiria gututhuthira muthe ni body parts yes icio no nginya hutie body parts kio ni gwandikite no nginya ndore part icio tandu icio ngia kurora no rote na guoko gwaku guoko menye kurugamagira strength tandu ni kuguteithagia kuoya kindu ni strength so ungiroto kino guoko kono kiata ku guoko gwaku ni strength cio ni ndo mbere toro guo ndaugaru guoko toro guo ndukariganirwo guoko bado ni kurugamagira wira wa mundu wira wa mundu so ngiono kiata kwa moko kiromo guoko turi he mutumia urangenirie muno orokire na ndakohete testimony yake ana de testimony ndakwirite kiroto arorotete akije wera ararumirwo haha gigo arumirwo haha gigo ri kuma hau ake affecto mumero onire kindu onire atheso tari sinano agereso tari sinano haha gigo ake affecto guko ginya githuri kuma hau githuri gake torite kina thina tando kiroto kiwarotire mwire hare wahutio eno me mutumia cio rokire muthenya ira na nirangenirie muno aratira muhunjia kiundu kiu after mahonekera disappear na kirathie tando ungirota ugitheco handu kana guoko no ukorwo gikiro hau guoko ku urona ri uria kwatia no wikiro demonic markings tando he marho metha gwikira mundu mark thini wathi akiroto na mark no wikiro guoko na ndukariganirwo nginya matuku makurigiriria mandiko mugete antichrist agikira andu guoko roriko haha thithi na haha guoko no frothi no gatunyite wega muno ti thaici ni wega tunyite wega muno no ni agekira ndorori
guoko na haha thithi koguo ungiona kiroto-ini guoko gwaku gikirwo ruri kanja ta no korwo kimakwo arafu toro uguo none ni kwa tako thini wa area ya strength na wewe kumenya ni strength yako iha wira-ini ri ni haga ndi strong umenye so nigetha guoko kuo kanje ono ucio no urote ginya undu wa keri body part ri wina kihara Nĩ gũkũringana nĩ warota nĩ mũtumia kana nĩ mũthuri. Ici thĩinĩ wa kĩthĩ ya kĩroho rĩ kĩhara gĩtiarĩ kĩega mũno. Nĩ kũrĩ nginya Elisha arĩ na kĩhara na nyũrũragio na kĩhara na no menya mũndũ wothe warĩ na kĩhara ndangĩetĩkĩrwo mũthĩnjĩri Ngai. Mũthĩnjĩri Ngai abatiĩ kuona na njuĩrĩ nene ndabatiĩ gũkorwo na kĩhara. In fact ũngĩkorwo na kĩhara ona korwo ũbatiĩ gũtuĩka mũthĩnjĩri Ngai ndabatiĩ gũtuĩka mũthĩnjĩri Ngai. Ndiakũrĩ bũrũri he maũndũ marogo nĩgetha ũtuĩke mũthĩnjĩri Ngai no nginya ũgĩkorwo na iniũrũ inene. Mũthĩnjĩri Ngai ndĩbatara kanio kanini asa andũ othe macagũrwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ matuĩke athĩnjĩri Ngai no nginya ũkorwo na iniũrũ inene. Koguo angĩkorwo wĩna kĩhara ndũngĩqualify gũtuĩka mũthĩnjĩri Ngai tondũ njuĩrĩ rĩ nĩ rũgamagĩra ngurũrĩ na njuĩrĩ nĩ rũgamagĩra wisdom. So ũngĩkorwo wĩna kĩhara rĩ kũronania that's a lack of wisdom. He ngurũrĩ yefutĩte no ndũgakĩriganĩrwo tũgathĩ ya kĩroho ndũgagĩtũngana na mũndũ na kĩhara uge atĩ mũnjugire wendo na ũgĩ. So no wega kũmenya ũndũ ũcio tũmenye nĩ wisdom kĩroto-inĩ nĩ wisdom yaku mwena wa ũgĩ nĩ ũragerio kũ attack. So hoera area mũno nĩgetha ngoma ndakagerio kũ attack area ĩrĩa na ndũramenya. So hoya mũno area ya ũgĩ nĩ ngoma ndagio kũ attack. Ũngĩrota wĩna nderu ũrota cikinyĩte nginya haha that's maturity. Wĩ mũgima we kando kana gatimĩraga nderu kuonanagia level of maturity. Na nĩkĩo tonire hĩndĩ wengĩ ũngĩrota ũkĩenjwo nderu nĩ ũru mũno tondũ nĩ gũconorithio tonire nginya Jesu Kristo mũtharaba-inĩ nĩ amunyũragwo nginya nderu. So nderu ironania maturity. Maturity. Ũndũ ũcio ũngĩ ciara ici okera ke meaning yakĩo gĩkĩ nene gĩkĩ kĩrũgamagĩrĩra apostles. Thumbnail. Apostles. Mũndũ wothe mwĩte kata apostle nĩ gĩkĩ arũgamagĩrĩra apostle. Gaka nĩ mwarimũ barũthi. Gaka nĩ mwarimũ. Gaka nĩ mũinjilisti. O nĩ pastor. O nĩ pastor, o nĩ prophet. Ta unaga o point prophet wake ni go point ekayo thumbnail na tuga mundu othe no hane othe no kwaragirwo ithe ndona kera giki no kihutie ciothe haha koguo mundu othe uria ita apostle no nginya ko ne kurutana no nginya ko no a pastor no korwo mwinjilisti na no korwo munabii. So koguo hau ni hakona thina ngona guo barũthi kwĩta apostle wĩ mũnabii no ũrathe wĩ mũnabii no wĩinjilisti tondũ okorwo mũthĩ barũthi ndanjĩrĩria kanitha ũmũthĩ ona ndigũnjĩtie ngĩta apostle. Apostle nĩ mũndũ ũngĩthiĩ ũbatiĩ ko ũgĩthiĩ kũndũ fulani nginya kũhanda makanitha no ndũngĩĩta tu immediately apostle hata no ndahonoka ndĩ apostle na ndũramenya o rĩtwa rĩ mbara no wĩte rebo wanjie kora bara area wanjie gwĩkora nayo. Koguo no wega ona ũkĩĩta mũnabii no wega barũthi ndũkarote wĩte mũnabii tondũ warota tondũ ũmenye nĩ kũrĩ gift ya prophecy na nĩ kũrĩ office of a prophet. Gift ya prophecy na office of a prophet ĩyo nĩ tofauti mũno. Office of a prophet na gift of prophecy totally different. Koguo no ũkorwo thaa ici wĩna gift ya prophecy no ndũrĩ prophet. Koguo kũrota na maũndũ magakinyanĩra ndona qualify gũtuĩka wĩ prophet no korwo nĩ gift ya prophecy wĩnayo. Na ndũkarigana barũthi nĩ kũrĩ voice utterance no korwo wĩ kanitha-inĩ nĩ rutaga voice utterance no waragia mũgambo kũrĩa kanitha-inĩ tondũ mwathi kanitha-inĩ presence ya Ngai ikaharũka. Presence ya Ngai yaharũka pio presence ya Ngai rĩ mũgũkorwo nginya andũ arĩa makũndũ kũrĩa mũndũ na ndarathaga mũndũ njĩkorwo mwathani arauga mwathani na nĩ haratha hĩndĩ ĩyo tondũ presence tondũ bũrũthi no tũkorwo twĩnawe tondũ hĩndĩ tũthiaga he hĩndĩ tũkona prophetic prayers mũkanyitana mũkahoya mahoya ma thiomi nani stop mũgacoka kuma ho mũkarekeria Ngai arie no ĩkorwo kĩaria Saũlũ ndarĩ mũnabii
no athie meeting ine ya Samuel ne ndirie kuratha koguo no wega ukorwo akera gikiri aikora atako kera fulani rora ni haura atako toko ni area wa no korwo munafini kera atako kera giki ni kera kiriko na ndukariganirwo no atako kera giki to no kenekere njikirite haha niko njikirite mbete ukora atako kihiko okay to still no kirugamire kihiko ora ndikio aro aciara ngoretwo ngĩigua gĩtiroka wega rĩu hĩya kana giki no njiguaga we na rĩkĩ ngwĩre bro ũthiĩ no kũngĩthiĩ handũ kũhoyo wega ona kana haha kũhoyo wega area ĩrĩa wĩtĩirio nĩ igua tũraigua mwaki tũnona mũndũ wothe ũngĩenda kũmenya he andũ ti othe maiguaga ũguo kwa hĩndĩ kũngĩhoywo piũ Ngai enda gũkuonia kĩheo kĩrĩa wĩna kĩo nĩ kĩrĩkũ wajĩ kũigua kĩara kĩu nĩkĩo kĩrahĩa to mũhoe muge mwathani twatangana kuma rĩu reke mũndũ anjie kwĩmenya ũkorwo kĩara kĩu nĩkĩo anjie kũigua tũrahĩa gĩkĩ tondũ wĩtĩtwo ta apostle ona hata kĩigua guoko gũkũ guothe gũkĩhĩa kwĩ andũ mahoya makĩigua tarũ kwa hĩndĩ ndanahoya na hĩndĩ gũthiĩ nĩ tofauti mahinda tofauti ũkĩigua guoko kũu kũhiũhire Fruthi hĩndĩ ĩyo mahutia mũndũ ũguo no kũhona honaga ndũtũragũraga ha hĩndĩ ĩngĩ ũkĩhoya ũigua guoko kũu kũritũhire ona nĩguo ndũrahota gũkuoya ũraikara nginya ũũ ona nginya brother hau gũkũ nĩ gwĩkirĩte guoko kũu so ũcio nĩ mũndũ barũthi nake ũngĩgĩra andũ mahone maita maingĩ andũ arĩa mena gift ya healing rĩ nĩ ũkoraga guoko kwao gũkĩhiũha kana gũkĩritũha makĩhoya ndiruga hĩndĩ ĩngĩ no ngĩ ngoma no akwa ataki gwĩke atĩ nĩ hĩndĩ ũrahoya nĩ igua mũno ona no ũkorwo kĩheo barũthi ũigue hahaĩire no harĩ karish that's it so no yakũmenya atĩrĩrĩ nĩ kĩara kĩrĩkũ kĩratakwo tondũ kĩara kĩna meaning yakĩo njuĩrĩ barũthi nĩ rũgamagĩra maũndũ maigana number 1 nĩ rũgamagĩra glory number 2 nĩ rũgamagĩra wisdom number 3 nĩ rũgamagĩra anointing koguo ũngĩona ũkĩenjwo ũmenye nĩ attack yaku ya wisdom na toro ũguo no ĩkorwo ya attack ya meciria maku ũngĩona ũkĩenjwo ũtukũ tũrĩ Tuesday ndahoyagĩra andũ na andũ ndahoyagĩra rĩ nĩ andũ arĩa marotaga makĩenjwo tũrĩ ho ngĩwanjĩrie nĩ toro ũguo ndarutire ngĩenjwo ngĩokĩra kĩroko rĩ ngĩkora hena kĩrĩ ndĩrenjirwo biũ nĩ kĩroto no nĩ arenjirwo so ĩyo nĩ attack ya wisdom na maita maingĩ angĩkorwo hena handũ ũrathiĩ interview ũrota ũkĩenjwo regana na confusion yothe tondũ no ĩkorwo thĩinĩ wa obici ĩrĩa rĩ wathiĩ handũ harĩa rĩ ndũrahota wĩka atĩ na no gabũrũ tũmenye atĩrĩrĩ na no wega nĩ ngũka hau hamwe ndĩ na kĩrĩ ciande no na andũ arĩa ma intercessors nĩ marotaga makĩhĩa gũkũ ciande kana ũkahoya ũkaigua nginya tarĩ mũrigo igĩrwo gũkũ ciande hĩndĩ ũhoete acio nĩ andũ gũkuanĩra mĩrigo nĩo maigua ciande ũguo burden bearers andũ arĩa mahetwo mũrigo wa bũrũri ĩno mĩeko andũ mahetwo mũrigo wa bũrũri na kwenda mahetwo mũrigo wa ma families tũrũ mũno korwo mũndũ friend yahoyagĩra ma families na hoyera kĩndũ kĩngĩ mũndũ hetwo kũhoera families no iguo na he mũndũ hoyetwo nginya kũhoera bũrũri nĩ kũrĩa rĩngĩ no hetwo burden ya kũhoera kĩ tũrũ he mũndũ no ngĩgeria kũhoera bũrũri ndangĩnina ndagĩka 5 tondũ hetwo mũrigo ũcio no kwenda mamũrĩtwo mahetwo mũrigo waki so nĩ maiguaga ũndũ ũcio biũ ona kwĩ andũ angĩ maiguaga mahoya makĩigua mahĩte andũ maita maingĩ kĩigua mahĩte hagĩthũri-inĩ mahĩire hagĩthũri-inĩ o handũ he gĩtũmi gĩakĩo kana ũigue magũrũ o handũ he gĩtũmi gĩakĩo so juĩrĩ tũgwa nĩ wisdom nĩ tũgwa nĩ rũgamagĩra meciria nĩ tũgwa nĩ rũgamagĩra anointing nĩ tũgwa nĩ rũgamagĩra glory na haha nĩho hamataga mũno tondũ no ũrota wĩna njuĩrĩ ĩtarĩ yaku nĩ njuĩrĩ ene ta kana ici wigi so ũmenye wĩna fake glory tondũ kĩroto nĩ ndũbatiĩ kuona wĩna wigi ũbatiĩ kuona wĩna njuĩrĩ yaku ũrĩ ihana na ĩkohe na attack ya njuĩrĩ kana nĩ kwenjwo menya regana na ũndũ ũcio kanja hoera ũndũ ũcio no ũmenye nĩ ũndũ ũkũgũbanga gwĩka tondũ njuĩrĩ ĩna meaning yayo haya tũcoke haha guoko harĩa tũkugĩte guoko rĩ kũrũgamagĩra kĩ guoko tũga nĩ kũrũgamagĩra mawĩra tũga kũrũgamagĩra relationship na still nĩ kũrũgamagĩra healing nĩkĩo tũga aiko guoko gwaku nĩ kũratakwo area yaku no yatakwo no wega ũmenye kabisa arabu ũndũ ũcio ũngĩ rĩ na bata mũno ngingo ngingo ĩna maũndũ maigana ona ũmenye ngingo nĩ supportaga nĩ supportaga mũtwe koguo nĩ area strength na area support kabisa but still kwĩ andũ nĩigua nĩigua andũ stiff naked kana andũ stubborn kwĩ andũ stubborn no ngeno kĩatakwo haha ngingo yaku mwenye saitani attack area yaku ya support na toro ũguo no korwo kĩattack voice yaku
kwaje ikoro taruta baruthi no waragia muno no atako no atako taru no one ke atako tado wakwaria taru nani no nyone ke atako tado wakwaria ithio twaragia no one ngoma keri ko atake haha to mia ko atake haha e ko ataki mumero waku so what are we supposed to do kana ora toguo na ngingo ke atako ri regana na ataki ya support yaku no koroki ndikora kuga ati ngingo ta wana igwa ndika no wana igwa ndo cio gwituka ati ngingo ro gamira mutumia ni ndiye vacio ndiko ri andu marutire undu ucio ni ndiye baruthi vacio ugite ati ngingo ni mutumia to mande kumugite mwiri body mande kumugite mutwe ni Kristo niguo rigithanitio ni Kristo then mwiri wa Kristo ni kanitha na mande kumugite kanitha rigithanitio na mutumia koguo mutumia rigithanitio na mwiri no ti ngingo so no rege ni ukoraga andu ingi makiuga ati ni kiria no hatire vacio tondu yonanetie mutumia rigithanitio na mwiri koguo no wega kumenya handu hau Fruthi no toke haturi atiriri na inioro ngirota thini wa thia kiroho ni discernment kwende no rote ni inioro ine na muno thini wa thia kiroho ni discernment ungino ke atako manioro utuko Satan ira atake nduka disani na no korhe no ndurenda gwika na ngoma na enda nduka disani maundu macio wona ke atako inioro so there's a area of discernment discernment ni manioro koguo o toro tuhuthagira kunungira no nginyo menye eyo ni ku discern na higo ciothe ngina manino maku mesawa ni ku discern ona to spiritual nginya physical taru kwendo menge taru faro to ingenda kuingira guku na nyere kumenya kako na maroho moru no guthikiri munungo uri ranunga kuo no wingire kondu kuigwa kuranunga matairi matumbe mathayo ngima njuru na kauna ni ofisi gutiko rukora guo kiria eyo ne ngire mwako discern no ndungi ufaro tadu ne igwa ate matairi mageciru na we uge ate waingira ndaigo matairi mageciru ate njuge ate ne kirehe uria we discern agatiro ni ngai ahete gift ya ku discern so ni no ngoro heto gift ya ku discern odu tofauti muno we no koro ki uigwa munungo no taru hende tuthie kundu fulani na ndakwirite mugithi kundu fulani mukigira murango mukigwa ta muringira nathi aiko kuna ciho kundu kou muigwa ta muringira irima koguo ni ndaingira kunjigwa ta njikarite irima-ini kundu kou nginya mwihoya uigwa kundu kou ni giathira urigwa ta irima-ini kana irima riu ririku muno so arafu still no igwa rira rituhete no ingira kundu kigwa rira riri mutira hata kuhuhia ninyititwo ri hana uguo muragire kuhukirwo nginya ni urastura gukuhuhia to rira riu ni nyitu so hindi kundu kou presence ya gire manifest rira riu ricenjege mugiwa nginya ta kurahurutana in fact igwa nginya ta kwena ruhuho so no menye uria rira rugamira inioro riu ne discernment na to nginya uria ni ndirahuthirwo muhunjiro ngi huthirwo na no andu mamenye ndukanarigithanie muhunjio na muhunjio uria ngi asa tadu ithuĩ tũgiftĩtwo totally different grace yake ti grace yakwa so niĩ korwo ndicanaga maroho na njĩra ĩyo we no korwo ndicanaga na njĩra ĩngĩ tũkwenda mathiĩ handũ makarĩo nĩ mũtwe na ndũngĩthiĩ handũ ũgĩ tondũ ng'ania nĩ arairwo nĩ mũtwe athiĩ handũ fulani na nĩ ndathiĩ ho nĩ ndĩrairwo nĩ mũtwe nĩguo no nginya ũrore na ũmenye ũndũ ũcio ũhana atĩa ũndũ ũcio ũngĩ no bata mũno rĩ na haha nĩ hega nĩ side no ũrote mwena ũyũ waku mĩena sides side ĩrũgamagĩra friendship or relationship. Alright. Na toroguo ndukariganirwo. Na nikio mutumia mbaru rutirwo mwena uyu. Nigetha muhote kuririti. Na koguo ungino kiatako area mwena uyu sides yaku. Menye uratako either area aratako kana area ya relationship. No no kiatako guku. Sides yaku irarugamugira friendship or relationships. No wegorore mwena ucio muno. Haha niho faro thigwenda gukinya muno na handi kwenda gutigaita gwetete magego. Tadu rigi muno ta makimunyo magego magwite magego marogo magera ki maundu ni maingi muno kindu mundu te ikomuno gwenda kugota maria major magego number 1 ni magego marogo magera beauty ndurona mundu te magego nona kagai na nikiona nginya mundu te arutwo ri ni uthio gekiro magego ona ndia uthaka that's number 1 2 ri ni mona nagia wisdom nikimara kumwita go chew the card ni mona nagia wisdom na still ni mona nagi understanding so ogero ta we mwenyewe okiata ko mayo ku kana mayo ku makigwa no ginyo menye understanding yaku ni ratako aiko ni mawiro kurutaga hoera area ya understanding ndoka hegesaniro thini wa wira waku koguo magego ni marogo magira beauty understanding ni marogo magira wisdom maundu macio koguo no ginyo rone magego macio uratako na dimension ihana atia na toro uguo no wone mundu agikuringa magego na no wega tunyite he andu ndika baro thini ro tata kiu tene hindi ndagio ni maroho muno ndarotaga uguo bigiji itarathira kanu kono studio uguo urutire bigiji ndirathira
ndirathira inyitanite nginya guku nginya kanini inyitanite uguo umeyo ne attack umenya ruo wena big G kan ugo one ndugihota kwari ndugihota wekondo iyo ne attack ya wisdom no gwamenya undu ucio na maitho ne vision yaku maitho ne vision na maitho ne vision na revelation so ngeno ke atakwo maitho maku ora atakwo area ya vision na area revelation koguo no gwamenye iyo ne area vision na revelation tha yaku iyo ndina maundu maingi mo ne covenant kana faith tha irugomagira covenant na faith ogeno ke atakwo your dice that's area of covenant na area of faith area covenant ya faith tugire forothi ugirota na nigocokera ringi haha wijega nikona positive modo transparent no oneke njega ucio no modo transparent na nikio muthu na mutumia na orete menjega ni transparent modo ucio ni murahota kumirania wega hati na issue ni murahota kumirania wega muno na nikio murona uguo koguo ni gukuringana urato hana atia na ni wega forothi kiroto gwethe tumenye ati ndukana tengere kurota kiroto ta no warota utengere kuga kiundu giki ti kiundu kiega asa na ngithi kurekereria forothi haha ri ni gwenda kwaria horo wa tugite tukwaria horo wa andu hanini ndiki na andu na tukiwa ni tukwaria na horo wa mwana tukiwa mwana ne rugamagira one new ministry aiko hena ministry eguka no uroto kigia mwana new ministry to kigia mwana responsibility to mwana ko ya responsibility no ko hena responsibility na iko kwena kiambiriria kiruri no uroto kigia mwana aiko kuno tugato kumira mwana aiko hena maundu mere meguka no urote kiheo mwana na no urote kiheo mwana ri ngai ikonete ri iroto iyo koretwo nacio cionekirio koretwo nacio ni gukinyanira kuo no urote na mwana nto hutiro ndo ucio ndona nwega kuhutio ndo ucio na tukiuga hindi wege no ndo no bata muno na njokere haha ungiona muthuri waku to nginya korwo rugamira muthuri waku tugire muthuri no rugamire either actual muthuri ucio or Jesus Christ he is our husband no rote muthuri symbolic kogo kidogo utaro mundu ni rotaga hindi arutire ni muthuri wakwa agika kundu fulani no rote akimaanisha muthuri no rote akirugamira Jesus Kristo ndo Jesus Kristo bado he is our husband he is our husband no wega kumenya undu ucio ge frothi ndenda kurekeria nao naguo haha muthenya umuthi ri ni ungirota we mwenyewe wonete roya ya wonete roya wakiri wakiri ni ukurigana wakiri kana gutetera kana emwe ore wa gukirira tando ko ni gutetera meaning that's a whole picture of the Holy Spirit or Jesus Christ tando eri no marugamire wakiri marieri mariko mugite nito na wakiri witu ri tutagira in fact ri to comforter meaning emwe ri to comforter roho muthuru oge oka eta comforter meaning eno mwe ya comforter ri ni wakiri so agoka tari wakiri mitoro-ine itu ni wega kurora hau so odocio oge ofati kumenya wakiri angekorwo ya against you hau ni wamenya ni saitani no to accusaga ogena wakiri no ara accuse ucio ti mwana wa Ngai ucio ni saitani newo otwa accusaga hau no wega umenye furuthi ngona shepherd mureithi kana mureithi wena mureithi ti mureithi mundu ni shepherd ri ni gukuringana aiko mwana waku na no arateithia that's Jesus Christ he is our shepherd Jesus Christ na still no rugamire leader your pastor ni shepherd ni mureithi no one mureithi akirithia korwo rugamirira pastor kana mutongoria kurigana rera mwana no korwo ko Jesus Kristo kana mutongoria na still no korwo kirugamira mundu orakugitira mundu orakugitira kuna ni hena protection iroka thina mutorira waku frothi odocio gwa mwiso ndekiririe na maundu ma matatu tugire ngirota na kahiu ongirota na kahiu kahiu no gaguteithiririe na kahiu no gagwika uru ongirona ni mundu roka guthesa na kahiu ni mundu uragucuka muno okay he mundu ngikira na kahiu o ni mundu ucio ni agucukaga muno o mundu ucio ni akwatakaga either verbally kana physically no wone kahiu so kahiu karogomera oguo ungiona rohiu ni kiugo kia Ngai okay rohiu ni kiugo kia Ngai no aikono wewe na ruo wo unyitete no ni mundu gutemana rohiu iyo ni on a negative way ungiona wena musiga that's a spiritual authority wena musiga yo ni spiritual authority aikono wena musiga no ni okerathwo ri icio ni demonic attacks kono mundu agutengeri na musiga gurenda gukuratha no ikono wena musiga kono ni na mamlaka ogeno mundu oyo gwikiria migwi that's icio ni irumi hena attack na hena wachawi na hena accusations ira kumathunda okay okonende that's irarekererio kabisa mira ogiona mugwe aro
Na niwe wena guo. Icio nĩ ciana ciaku. Icio nĩ ciana ciaku. On a positive, Ngai nĩ akũrathima ciana ciaku kana urerwo focus. No na nginya mũguo kĩwikia. Toko ngoro no kĩratha ũguo. Ningĩ urerwo maũndũ maku focus. Nĩ tore ũngĩrota ũgĩthaka mũbira. Ũgĩthaka mũbira rĩ, mũbira nĩ ũbataraga focus mũno. Na rĩngĩ nĩ urerwo mũgĩthaka mũbira, ndũgĩthaka mũbira wĩ wike. Nĩ urerwo horo wa teamwork. Thĩinĩ wa maũndũ maku rĩngĩ nĩ urerwo horo wa teamwork. So nĩ ũkũringana mũbira ũrathaka atĩa, nĩ kũingĩria ũraingĩria kana ũra connect na andũ arĩa angĩ. So nĩ gũkũringana. Na ũndũ wa mũico borithi gwĩra kũrĩkia naguo mũthĩ nĩ ngo. Ũngĩrota na ngo rĩ, nĩkĩ? That's protection, that's faith. That's protection and that's faith. Na ndĩramenya borithi nĩ ndĩramenya andũ acio ngĩmakinyia hau mũthenya ũmũthĩ. No tũhote hĩndĩ ĩngĩ twakorwo kĩndaga gũcokia ciũria ciothe. Ciũria nĩ nyingĩ. Ciũria ciothe. Nĩgetha tũkorwo tũkĩenda kũrĩkĩria topic ĩyo na ciũria gĩothe mũndũ akorwo nakĩo. No nginya tũkenda gũcokia hĩndĩ ĩyo. Na bũrũri nĩ wetuge mũndũ nĩ tũgire hĩndĩ ũngĩũkĩrĩtwo na scorpion ũkĩatagwo nĩ scorpion. Nĩ tũgire ũcio nĩ roho wa moruo. Scorpion tũgire nĩ roho wa moruo kabisa. Ũngĩrota ũkĩũmbũka nĩ tũgire hĩndĩ ũngĩ tũgire kũmbũka to nginya ũkorwo kũmbũka nĩ negative. No korwo nĩ wĩtĩkio waku. Marĩkũ mugĩte andũ arĩa metagĩra Ngai marĩ ũmbũkaga na mathagu ta nderi. Nĩ ũrombũka to dimensions. No iko nĩ gũteng'erio na ũkarigwo nĩ kĩndũ. Kono nĩ kona spirit of witchcraft ira hau tia so nĩ gũkũringana. So borithi ũmũthĩ kende makinyi hau. Tũkarekeria na ciũria hĩndĩ wege icio ciothe. Yes. Tũno ciũria nĩ nyingĩ mũno. Yes. No Ngai nĩ mwega ku. Tũgacokia next time nĩgetha mũndũ ũrie ciothe. Nĩko hekĩria wona biũ tina gũcokeria. Next week twakorwo tũkĩrora ciũria. Tũgire after every topic nĩ twĩroraga ciũria. Na no tũngĩacihutia hanini no rĩu mũthĩ ciũria mũthĩ Ngai nĩ mwega ku mũno. Ũngĩno thindinaria mũno ũndũ kagatĩrĩ. Ona no wageria borithi. Niĩ tũkĩathire ciũria kũrĩuka no ũkũrĩkia. Rĩu koguo mwĩtĩkĩrie tũgacokia ciũria icio next week. Nĩ mena nyingĩ mũno makĩria na iria reverend hiya gwĩcokia offline. Njĩra ngĩtũcokia ciothe offline, but next week tukaheana chance ya kũũria kĩũria gĩothe. Andũ gũka haha kũũrio ciũria. Yes, tũgacokia ciũria. Actually tũgona gũcokia ciũria nderi. Ona actually kĩrĩa tũgwĩka rĩ. Yes. Ici nĩ igũkobio. By the way, tũgwĩka system ya tũhũthĩrĩte hĩndĩ wengĩ. Kĩũria gĩothe worio mũthĩ gĩtikũrĩra. Team yakwa ya production ndĩkuoya ciũria icio ciothe na print hamwe na iria ikorio hĩndĩ wengĩ. Tũgacokia ciothe hamwe. Bade tũgakorwo haha tũgacokia. By the way tũgakinya na brother tandũ ĩrio. That is it. Tũgakorwo twĩ haha tu andũ a gũcokia icio ciothe haha. Timu nene ya gũcokia ciothe. Yes. Nawe ũkinye tene ndũkanoke tũkĩrĩkia buga tũgacokia kũrĩa twambire nakĩo. Ũguo ũkaũria na nĩkĩo twambire nakĩo. Koguo kono ũria kĩũria mũthĩ kinya tene. Ni nĩgetha at least ũhote gũcokerio kĩrĩa gĩaku on time ndũkanareke tũkĩrĩkia ningĩ gĩkũhetũke. Reverend nĩ nyingĩ reke ngwĩre. Ndona iciothe tũgacokia kĩrĩa. Icio by the way ciothe ndĩona ũkiuga atĩ ũkiona phone yako ime ĩno ya thimũ tũcoketie ma. Tũgacokia hĩndĩ wengĩ ndũkamake, tũya hĩndĩ wengĩ tũgacokia. Na andĩka ciũria icio ciothe. Ona citarĩ hau hairatũ rĩ, he mũndũ kuuga rĩu tikũrota ciĩtwo ciakwa nĩ kũiywo ciaiyirwo physically. Ciakwa nĩ gũthiĩ physically tondũ kũrĩ nginya andũ maiyagwo nguo. Na rĩu mahĩtia manene nĩ kaiywo wacoka ningĩ wanina wiki agacokio. Ona icokagia by the way. He mũtumia nĩ ũramĩendete gacurũrio gekĩrwo kwa hihi ĩno ĩngĩrathire. Vitu kuri score si kwa borithi. Na borithi hĩndĩ ĩmwe nĩ Tuesday mweri. Nĩ ndĩgweta Tuesday mwe. Tuesday mkara Friday. Ũka tu. No harĩ tara gũtiga nĩ harĩ ha mũtumia wa. Harĩ ha taũni. Harĩ ha gũthiĩ harĩa nyũmba ĩrĩa ũrauma gĩtanda-inĩ. Anyway. We. Na mũndũ kũrĩtie ũhoro ũrĩa wa mũndũ ũrĩa ũtarĩ wa thikũ atĩa. Ndageni ngonete kĩũria kĩu. Nĩngacugurikĩra rũciũ. Ona tuka family nĩ irabatara mahoya maingĩ mũno reverend. Nĩ irabatara mahoya. Na nĩngwĩra mũthuri ũcio mathiaga kuona mũgũnda. No yarire kĩmwana gĩake ya nduthi ũngue, taito kuona mũgũnda. Makĩgũthana na rori. Mũgũnda wao. Makĩgũthana na rori.
koje ndire wona kije kigongona gya thakame hau ni ho muthi ya mugunda mweka accident yes kugo thakame ne yamba iteka yes haya mwanake acoka akua muthuri kwa surgery baba wa riu acoka ukawega no riu akirega kiuga mwana wake ti muku kuma December ndari etikira until now mwana ari moshari ndari athikwo na muthuri ucio oigaga atiriri korwo ni ndakuire ri mungiekire atia ciuria uragie ni ciuria nditu korwo ni ndakuire mungiekire atia ikayugo mungiekire no mwana wakwa ti muku na nini njuyo na mwamuthika no ari gucoka no eguka riu makaigua ngai ya aguka ri agaka tutige kumuthika Frothi ni tukuhora ucio tando nikoraga ringi mundu agikura ni mundu endete muthurwa kana mwana wake kamwiri wa dimitete ugu it takes time no mieri itano ri ni mingi hede my dad akwire ri undu ucio no affected my mom muno na kiana ta into depression nginya tarwara muno by the way gwakuire tu guko kwagi mahoya na kwarerio muno ito no hena party ya kwarerio no uthina kone ni araririo ni wega muno tono nikio kona counselors ikata mundu ucio gatorithio process ya grief mundu grief agate akana ki process iyo gateithiririo nikio na ndona nginya gutuka kugikona kindu kirokire kina trauma andu ucio ni metagirwo counselors so hena party ya mahono nginya tohoro ndu ucio tutikwa assume to now that's also rigini mundu magini moka demonically tondu ndugithio kuona mugunda arafu gacagacaini ro uguo kore ati marumi mahaneka uguo no nginya tukimana na dimensions yothe tukoina party ya mahoya na hena party ya counselors nigetha at least me no theke ati muthuri ageretie kwaririo nginya ni cibu nginya ni OCS mwana wakwa ti muku ku aba kumuthikiriria mukiuma murangaga mwana wakwa ti muku gugu bakire na ihinda iritu muno makiria na riu ningi gwako na thina muingi tondu no igua riu ri meciria manyu ni mohiro tondu ndungihota gukoma kana kuona toro mwana emotionally 5 months later na biro no ereka ati this is it yona mugutura mumuonaga nginya ri kugo ndungihota ku avoid gwiciria horo ucio tu no uraririkana mwana ari emotionally muthuri akiuga ngai ni amugirie kuruta wira na Frothi no wega ngihoya haha tuhoere andu haha tumire atiriri tondu igwira andu marakuire makehinga ndikanere igwire marakire nginya TV na huai nginya ngene mathia mathikitwo already no mauborio to buri tu ko ne koga ugi ofati we hinge na uge Frothi na no gaturi andu atiriri ndukehike ati ndikufote we siria ati we hinga fote na atete kunywa maginya kiete ni gogeje gukuigwa gaida kuigwa on the basis ya kuhinga gaida kuigwa on the basis of the finished work of the cross as one na do hinga ni getha move gai uhinga ni getha we move uhinga ni getha we cenjie notikire so no wega maundu mari kabisa na no wega no tugitikage maundu ma dini ri ndugetikire dini ikuhe maundu magi beyond for example atiru wikage maundu magi wira gwati ndukarute wira hatiri handu bible ugete ndukarute wira in fact maundu mugite urute wira mugite wa kuruta wira ndukari no roho ndangi ukari ati roho te ni aria no wega tumenye roho ndangi ari ndukarute wira asa riu tutioi gugukorwo kuhana atia rucio ni ngacera kuo na nikubatara assistance yaku reverend tondu no hakinya ne hau ri kou ri tariu ira ndiatirire TRM kiongo kira mbirigo ndira TRM ndiratiria thabari yo ngota kumea kana niyo kairo we ogeku wele ndo magana hau no giteithie kundu kou yes tondu ari riu mugite no nginya mathikia mwana wao mwana paide no nginya thiko tondu no na riu nikida gikara kona mbiri no ereka ati no na oyo na kidari araigua wega riu ne wira no ngai ni agututeithia ngi ni wega kato mwathani we turanginya tena tene tukwendete ndi tando wega waku kwina mundu maingi muthamaki twaria muthenya umuthi kwina andu ingi muthamaki marutika kwina andu ingi muthamaki matarika tonda kwari muthamaki utugi waku tonda kwari muthamaki maigania maku tonda gutagathira muthamaki andoya me haha kiri gothe muthamaki ramohaga muthamaki gitiri na kanya magono muthamaki muskoni muthamaki twamakirie twatangatha rurigo twatangatha hotani baba aria makorto iroto-ini cio makirota makiyundo ciao makiyo guo ciao makiyo mbeca ciao twatangatha divine restoration of God in Jesus mighty
name cio ciothe cia ngoma tuikanja maroho mothe more muthamaki twa matangathe ni mathira tori muthamaki utoria twandikare aya muthamaki ni mahona rira riri muthamaki tuiyurio honio waku rira riri muthamaki tuiyurio kuri waku rira riri muthamaki tuiyurio hotu waku magogona mothe mamucukani ni twaregana namo mothe manaria kuma tiri-ini mothe manaria kuma maretwa-ini mothe manaria kuma kuri andu maciarirwo tumatigithukani na maroho macio mothe ari muthamaki matarathi manjie guthie ari cione cio muthamaki cia kwambire tuhora cione kicio muthamaki irorio kio ringi kuma mothi irorio kio ringi kuma mothi in Jesus mighty name ari mbeca ciao ciohetwo ni twahingurithia mbeca ciao ari muthamaki marutire wira makiakorehwo mbeca ni twaciohorithia ari muthamaki mena project ikomeire gatagati tuhoera project icio muthamaki rokinyanira to muthamaki no hagereire kuri mwana mafatara mbeca tuhe maundu marafatara gwika we no heanaga idea cia mbeca o mahe idea icio makona idea cia mbeca makinyokirio no meke maundu mega awone toregana maroho mothe maikuo ni toregana maroho mothe mathakame gwitika twakaba ciana citu mwathani kahinda kaihingite ni rathi na mbere kuhinga tori muthamaki ro irigo ni ro magitira ciana icio muthamaki wa thao kuona metino gutire maxi ya ngome kwenta ciana ici awa twandikare ya hotu okuna magania maku magogona mwana umaciana group ciothe njuru tomatiki twastigithukania nacio no ni torio waku tutagetha muthamaki hiko ni irarugama tutagetha muthamaki family ni irarugama tutagetha toria hawa aya marafatara connections ino la mahe aya marafatara visa la mahe aya marafatara green card la mahe mwathani aya marafatara gwetikirika kuri marutaga wira marwetikirika ngai aya magia gutukomba jini mamako magira makamaita gutuko tomatigithukania maroho maya no ni torio waku na hinya waku thiini watu wa Yesu Kristo hoya ona twetikia Amen. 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 Wow. So thank you on kuria moreti ciuria nginya inbox mutikamake kime giukite tugakorwo haha tugikagua kamuiria tugithiete break ngwiciria no wega gwikiria namba ya kuruta offering nigetha tucoke tuikirie ngaribishe mugeni we haha orosho korore mwega so 0726511792 yani yo namba ya Reverend 0726511792 yani yo namba ya kuruta offering yaku mera hoko ya umuthi kana rushino rwa umuthi depending na haria urerorera ona kana utuko wa umuthi namba ya house screen ni yaku 0726511792 iyo niyo namba ya gukorwo kiruta offering mera hoko ya umuthi guhoka wi murathime na nawaigwa kiugo na tono warikia kuigwa kiugo no wega kuruta offering no njire mwe gwetekania na kiugo kiu warikia guthikiriria mera hoko ya umuthi ukiruta offering tuikirie ndagika oro imwe nigetha ngorwo ngikaribisha mugani ungi Hihi ukiigithia ni uroraga kambuni iri uraigithia nayo ni wega gutigirira kambuni iyo ni hitukie ni thirikari na nikio waigithia na Maliland Realtors ndukerira migunda itu yothe ni ikoragwo na title deeds riu twina buroti mwena wa Runda Kaewa Estate Matu buroti cia 50 by 100 iria irimite 800 kuma barabara ya Rami ni ndagika 3 kuma tauni ya Kaewa haria hena barabara nene ya guthie Embu kugura cash ni 375 urihe kwa ihinda ria mieri 3 kugura na installment ni shiringi 400 urihe kwa ihinda ria mieri 4 deposit ni shiringi 70,000 mathogora macio ni inclusive of title deed kwigwatira buroti yaku araniria na baruthi kugerera 0798008008 kana Mr. Minor 0720203721 Maliland Realtors Limited Taito Noginya we murata wama na wafata kuri ithui na nitukenagira we gutunyitirira Baruthi TV turenda gugucokeria ngatho we twirораgira ni go subscribe channel-ini itu na gushare ng'ano iria tukurehagira angikorwo ni ukwenda gutwika umwe witu thiini wa channel ya Baruthi wa Thayo TV hihinya button ya join
ĩrĩa rigainie na kiugo subscribe no cagũre gatagata-inĩ ka lifetime membership, Baruthi TV Partners na Baruthi TV Diehards. Baruthi TV, wega umaga na mũciĩ. Okay, ni twacokereria na welcome back aria hothe ũratwĩrorera. Thank you so much kuri mureto Gladys Wambui, Elias, Pauline Mogo, JJ, Naomi Daniel wa Morenburg, mureto Gogerusi, Rosemary Macharia, Ruth Wanjiku na America Bera, kina Masi Njoki, mureto Veronica wa Irimona Wambui wa Camillus, ane mwale moima kiugo-ini meguturumagirira na njira nene muno akinya Sara Ndongo, Nyoka BK, Matha Mugatha, murugito Beth Benta, Shiko Irongo, murugito Mire Muthoga ndakuona na Mire Muthoga ni muini. Yes, na thank you kuri ini ale maturumagirira. Grace W thank you mwena Pauline. Asanteni sana kina Grace. Behold new things, Mire Kabera, Charity, right. Okay, that's good. So kagaribishe Mr. Maina. Karibu sana Mr. Maina. Thank you muno. Mutheri niwe host. Mutheri aria muno. Haya, mwiroreri wa Baruthi TV. Kumani ni muikarigite. Host ni muikarigite. Mutafania. Kana ni mutafania kumania ndeke ino. Na thina kaude mwega. Yes. Na ni ndakena ni kumuona. Ndagwa. Ni njuke nya mwigite wega. Nake mwiroreri wa Baruthi wa yoga mwira karibu sana. Ndagwa. Muthu tiri na maundu maingi. Yes. Ni ndoko kumaririkania maundu maria twinamo. Ndagwa. Mwena uri ungi. Good. Tabiriria na Texas. Texas. Uhoro wayo ni ati maundu mayo no marathie na mbere. Yes. Ni marathie kahora no guti undu urugamite. Yes. Ni marathie kahora no guti undu urugamite. Na kahinda gakwanira gakinya no tukwanira tumwire maundu macio haria makinyite. That is one. Uhoro wa Favor Gardens. Yes. Favor Gardens ni tugite ni tukuheana muthenya wa riria tuko tugitwara investors na ngwiciria twita kuria office turaikate ni tukona muthenya wa mweri 4 kiumia kia mbere kia mweri wa gatano na hana andu twirangite we na andu magatwa maritwa na umuthi twagia na gikaro ri ni tuku discussaga uhoro wa mweri 4 na mweri 9 tukona in the course of the week ni tuko to communicate officially tukimwira kana mweri icio 4 ni gukorwo iri mweri icio 4 kana ni tugucenjia twikire mweri 9. Okay. Ni undu wa maundu matiganite no tuko tukimamenyithia in the course of the week. Riu undu ucio ngi tutikire kuria mwena wa Runda. Kuu ni kuo tukwameire na kuu ni kuo tugithite na mbere wega na Ngai tutaithitie ni tondu tutithiete uru. Tutithiete uru. Ari othe muregwatire Runda Kaewa Estate. God bless you. Ni tondu ni muragire na kindu kia bata na ni kurikia turarikia horo wa kuria Runda Kaewa. Yes. That's good news. Todo ni project irari project nene na wajira producer amonie bisha cia kuria Runda Kaewa nigetha at least mahote ku understand kundu kuria kurahanaga na mithembo na ya micii iri urathie gukora nigetha gugitwa Runda mugwiti Runda ni amenyaga kire kiratuma gwite Runda na riu koguo maundu meguthie macenjetie na njira nene muno makiria riri na ithio turaigirire Runda Kaewa Estate ngwire ati muturira wa guku gucenjia ro rimwe na koguo thogora turamwenderia ni thogora ngwiciria ugukorwo kiambata na ihenya muno makiria koguo mundu wothe uragura Runda amenye ati uragura kindu kirongerera value na ihenya muno ni undu wa tugiona ritwa ni iri hinya koguo one ungirora itura riu urikia ritho wega na rore maniba nia na kiria kirangenia ni ati wahetuka Kaewa ndungi imagine hena itura ta Runda wahetuka shopping center ya Kaewa riu kiria kirangenia makiria ni ati
Runda nä gå tå ma shopping center ya Kaewa icenjio thio wayo tondå maita maingä kä rä a gä tå maga ona taåni nyingä icenjie nä matå ra mariri mangä gä a hakuhä kana mangä å ka hakuhä rä u koguo ndiramenya tå kinyä tie ha kå rä a Runda Kaewa Wangania Barothi nä kuga atä å ndå å rä a å genetie må no nä atä å kä hetå ka harä a Runda Kaewa rä ndå ngä menya hena itå ra tarä u å guo ona å kä hetå ka Runda ya Nairobi må ndå amenyaga nyakinyä te Runda ndumenya nä å kinyä te Runda kä rä a wä kaga rä hetå ka gä thogoro ndåmenyaga wä Runda bas no wauma gä thogora rä he handå ningä wona he handå environment icenjagio å kenda kå menya rä u atä rä gå kå nä kå rä wambaga kwaga andå no acio wakora bara yanyu igå rå rä u nä hatigwo ne ä gereire Runda thä-inä ngwä ciria harä maå ndå mathiaga matiganä te oro kahoro å guo na kå rä a Runda Kaewa rä u tå tigä tie mburoti 8 just 8 plots icio tigarä te na iria tå rahope tondå kå rä andå marä å kä rä o pending marauga manengerwo map no tå kå matå mä ra rä u haha nä hatugaga haraka yako itakusaidia ihenya rĩaku nĩ rĩgũgũteithia rĩu gwĩtia map nĩ getha wĩrorere wone harĩa tũkinyĩte na nĩ getha ndũgatigwo na thutha. I think kũringana na ũrĩa project ĩno yathiĩ ona mũndũ ũtamĩonete no ahote kũ guess nĩ project ya mũthemba ũrĩkũ. Ona ndĩrarigwo atĩ Barothi he mbica ndona wĩna cioi ũrambĩte gũciga nĩkĩ ũcirute ndagĩka ya mũico tondũ korwo wacirutĩte tene rĩ no korwo rĩngĩ nĩ mangĩonete tene na magatua matua mamwe tene. Aca nĩ wega mũndũ agatuaga matua na atonete. Tondũ mbica icio ũratuonia ndagĩka ĩno rĩ ngwĩciria nĩ mbica nona kindu wendete nĩ ta rĩrĩ nĩ ta ũrĩa hĩndĩ kana hĩndĩ ya ũthoni kana nĩkĩ airĩtu mohagwo kindu wendete ndũngĩrigwo nĩkĩo koguo no he mũndũ warigirwo he mũndũ warigirwo akunũrire cuka agĩkora tiguo ngwĩciria gĩkorwo gĩkĩritũ na ũngĩ mess nakĩo tondũ onake nĩ ekũrigwo atĩrĩ warigwo nĩ niĩ atĩa. No Barothi we ngũria atĩrĩ nduonaga ta mũndũ akoragwo akunyirwo kerwo atĩrĩrĩ gacuka ka rendi niko nyanaga ta makao makunyeirwo ni tondu riri ungithio hitio gucio cio ero ka rendi ndanyitire athie ka buraki riu akunuri we kora woi na wakire wari cira munene we ni cira wabire gucoka ni ndu riu nikio ndirakihithite mbica icio na ndakembia gucirekereria kuma hwae wa ira nigetha no ta gucumikia mundu utanagura Runda nigetha feel impact otherwise no akigure kuria yangi maragurire thogora wiga iguru koguo tigetie buroti 8 na Runda ti project ungime compare na engi tondu nĩ moya project iria iratanywo gukũra na njĩra nene mũno makĩria mũno ona andĩkari itũra rĩrĩ nĩ marahota ku understand ũguo atĩ ĩno nĩ moya project iria ona cikũhe itũra rĩrĩ value tondu itũra nĩ rĩgĩaga value na no woka sure Barothi no Amerikana rĩrĩa twarĩ kuo mũthenya wa Friday rĩ twameraga ũhoro wa Buroti 28 by the way yes last week Friday twaragia ũhoro wa Buroti 28 no mũthenya tũraria ũhoro wa Buroti 8 koguo Buroti 20 nĩ ithiĩte ũguo nĩguo Ngai ekaga rĩu ngwĩciria kĩrĩa ũgwĩka thĩinĩ wa Buroti icio 8 itigarĩte na we wĩtĩtie mabu na ndwarĩtie ngwĩciria nĩ ũrehĩngĩca tondũ Runda nĩ kũmiugĩra tũramiugĩra ũhoro na kuona Runda ĩngĩ ĩrio ti raithi. Barothi actually kĩrĩa ĩkĩte kuma Friday rĩrĩa twarĩ kuo rĩ kwĩna andũ makoretwo me gũkũ na angĩ makahĩtũkĩra obici mũndũ akoria atĩrĩrĩ niĩ no nyambe ndorwo thiĩ nyone kana no thiĩ nyone tondũ nani ndigweterera hĩndĩ ya Investors Day ngakorwo gũkũ no ũgakora mũndũ athiĩ rĩ arahena mũnyero ngira cigoka igĩrĩ arahena igĩnyero ngira cigoka ithatũ ũguo koguo ũgakora ngapu ĩrarĩ ho ya bitu ya Buroti 28 rĩ nĩ ĩranyiha andũ makinya kuo gũthiĩ kwĩyonera koguo ĩyo nĩ testimony yaku atĩrĩrĩ atĩ ona hĩndĩ ya Investors Day kwĩ mũndũ ũgathiĩ one kai korathiria tena riko ndamenyete handu ariku andu haha uguo na taru he mundu ndamenya wiho wi pending na aikaikara ri ni gwikora hiya kirwo no acereirwo hanini no Runda Kaewa guku ni kundu mutungatiri ni itũra utaka compare ndarora mbica icio Barothi ndonire atiriri muhuru wa mbica cia mbere wa kerĩ ri ithoko wa mbere nyurehereti urarehe ungi ya mbere ndari muriu ndarite urika niguo aca rĩambere nĩrĩo arĩte ahũna akĩremwo nĩ wĩra rĩu athiĩ mũhũtu ararĩ aruta wĩra mwega mũno nĩgetha acoke athiĩ arĩe
koguo yo ni indication yako maria ba guthie mbere makariaga baadaye tondu decision ni cironania a true reflection ya ground ira kuhana na andu marona miciria iku na itura rura rihana na ni kundu kwega kundu kuu ungienda gutuika no wake mucie waku wa retire wakire mamu wanyu kana mundu ra wendete kundu kuu ungiko muteithitie muno muno amakiria maria mangi undu ucio ngi he mundu ajuria atiriri na riu guku ri mundu no athieke uria kwenda ndiramwira wona retu itura retu runda kirio gwaka ni tukwenda kumenya muno ndukaire good value the whole project tungienda andu mathie na standard ile cigitwo ni murona meciria yake tu kundu kuu koguo andu magithina ga system kau uguo ri ona bullet cikugia goro maita matano. That is it. Yes tondu kiria kirakwo in one way or the other ni kirehaga impact nginya kuri riu tathikiriria riu ona ithuĩ tũraceteire pace nginya investors ile maroka gũkũ maroiga riu menye maera customer ao tuyana runda tuyakwena runda ndagio haha na tondu andu ni moena ni mo history ya bũrũri wa Kenya ri kindu kiambagio ro uguo tari itherũ ro uguo tũrathire nayo rakora kwina kibao kiandikitwo runda yako ni atu no ingira runda riu uguo matura mambagiririo ro uguo ona gũkũ tũri toni ndi wa gatene gũkũ kiari githaka na ndokete gwetha plot gũkũ ikima 400 ngikompea gũkũ na mwena ũrĩa ũngĩ mwena ũngĩ cimu 800 ngigwa mwena ũrĩa ũngĩ umuthi ni plot wa bia cigana gũkũ you know ni we besi wa bia cigana na gũkũ kiari githaka gĩkĩ ona mwena ũrĩa ũngĩ ũngĩhetũkĩire gathaga thinacara andu ni mahoragwo icia tugatiza muno ni maitagwo muno na hau gathaga ukiingira Kagundo Road andu mainukaga tene exactly thinacara wainukaga tene no muthi uyu ni kuo ona ngenda handu ha biacara ndungiona itura riri mwena uyu ungi he handu hari karuwi andu mamba kuruta iratu magethamba actually reke ngwire turutaga iratu tugethamba maguru tugehura na gacibe twekira mwena uyu ungi handu ha kuingira ngari turihe kibao mwena uyu ungi ku kari oho kaume ku andu makire ruwi gathirire ni ndirakora itura riri mwena uyu ungi opposite mwena uyu ungi ndiraona na tondu ikaraga murimo wa estate no na mbere ri handu ha kuri hakibao guthii umoja ri twakiragira hau maguru wina gatamba ya muhuko ukaruta iratu ukaringa karuwi kai na ithanje ukehura maguru ugathii na mbere na thabari koguo ni tawarengaga gatagati uguo ukumira mwena uri ungi umuthi ona ungienda buroti kuu ri utari na cia kinya nyanya milioni nyanya ri ndungiciona koguo ndirakwira history ya udaitura ricenjagia within a very short time na hindi tutirari horo miaka miingi ati mithio turari horo wa 203 204 205 yes ugu ni gwitura ricenjagia kaundu kanini muno nuona guko turata ruda kaewa kwina andu makagia na history ya kuga itura riri kiendio kai no twarionaga no twariguaga na nie njira mura ati anezi ukoro ndrona hari muno ri wau no ukoro ukiona ugikara miaka ingi igana koguo menyaga ati riri gukorwo kirionagira na twanathie na thuria mehome na tumiaka magatwira atiriri nuona gukona kuhana u nie ndingiaga kugura tondu kundu kuna wikura ri nie no ndikuonaga that's it ukithi mukawe haria thika road haria uguo na haria thome ri he mukawe hau ukiingira ri ni ukona mbica cia Nairobi 1963 58 hau uguo no ngicirora ndugikaigi no githaka akiuga uguo na topica tu posta kwa Facebook uguo kwa Nairobi ungicirora ndugikaigi no githaka wona Mombasa road ukarigwo kana oyo iri ya maramu thika road no urona haha ri iri ya raini igire peke yake ngari cietukanagio uguo na gutiri itura ritakuraga with the time no riu guku gukiri kwega makiria tondu guku gutirabatara time ya miaka 10 nigetha gukure ndireria andu ndiramera guku tukirikia kwendia uguo tugikunengera title deed yaku kimitana guko uguo umenye thogora wa broti automatically no acenjia turakwira thogora ni 375 no wa title deed yaku uguo thogora wa broti wacenjia automatically ndurabatara gwetera miaka 10 ni tandu atura deed riri baruthi kure na nyuki kure gwitagwo Texas nego turamenda ile 395 gacoka ngaigua ati broti rari njira 800 ona mwakati muthiru ona tete tutire turamanengera mathie mane yo taito na broti ni ciambatirire bei tondu tugire undu umwe turiethaga handu hega na handu turona hena potential ya gukura na ngimera undu umwe handu nitangigura broti yakwa ri ona ndingikwenderia no angikorwo tukigaya broti icio ndiratigia gacunji gakwa ri ni ndirona ni handu hau ni handu hega ni handu hangindeithia na ngona ni ngode part ya community ri guka gwikara kundu ku yes
Good. Koguo mundu ngienda no ke inbox etie mafu thiini wa broti icio nyanya itigarite. Namba ni 0798008008 0798008008 na riu no countdown. Koguo wetie broti uhoro ucio geka ati cigakorwo cithiite uguo 0798008008 kana ya Mr. Maina 0720203721 uka inbox itha ici etia mafu tondu icio inyanya itakufucia kwa ritho no ko tha istorari horo wa inyanya tugikinya hwaini tuko tukiaria horo wa inya kana igiri kana no ciko cithirite kana iko hatiri yes koguo ihenya ryaku ni riguguteithia kwigwatira broti oro na ihenya muno makiria koguo 0798008008 kana ya Mr. Maina 0720203721 igira hau etia mafutha ici na nigetha undu ucio korwo ri mwega na no wega ndukae kuhetũkwo na project ino na inyuĩ rĩraikiria mabu make sure wanyita mabu uga urenda ha tondu by the time utuite matu no ukore ni hathirire na actually farothi ri yes nona taru mundu ora tuga mundu ngera kura broti nyitanite ndagika ino broti ya kugura nyingi nyitanite ri hena broti 3 na 2 okay peke yake riu mundu ngigata nyitanite ndagiciona riu ndagiciona koguo irio ngigura nyitanite ni broti 2 kana 3 peke yake no mwangigura 3 ni uhoro cio ni wathira koguo ni tondu guthira cirathi cithirite riu yes wow koguo guka inbox tuliki horo cio na haha ni handu hega ha kwigwatira na ni njui muthenya umwe wa mithenya ni ukaririkana njokere namba ringi ni 0798008008 0798008008 kana 0720203721 ona ungibatara mbica icio cia kurunda Kaewa Estate ngwiciria uke inbox ni nguguikiria thaa ici koguo ungibatara mbica icio ngwamba ngwikirie mbica mbere ya ngwikirie kindu gigwitwo mavu na farothi utanarikia ri njoka hani ndimere horo wa favor taitu cia favor no cirathi na mbere na guthondekwo na ni tui ngainya yo kandu mwega ati next week ni tukona taitu tura expect by Friday no Friday ni holiday rucio koguo by next week ni tukona taitu didi cia kuria favor na njokerie andu ri marakoretwo makijuria atiriri na tondu ru muheanaga taitu deed muthenya wa investors day ri nie na ndirikitie ni nganengerwo aca kabangori oguo to investors day ri andu ato ne aga title ri ni ara ma create akota create ona mundu ngikiria muthenya ucio ona ugikiria muthenya ucio no neo no ekunengerwo tondu tukiuma Nairobi tumaga twina list andu aturathi kunengera ni undu akweria confusion ya atiri ni ndari ha nengera no ngikorwo ugite atiri ngarihira kuu uguo yakwa mugakua no tukorwo tumikuite koguo ni wega andu ma understand ati hindi ya investors day ya favor tukinena title deed tukanengera andu aria magakorwo makiriite ko akonyuka ukorwo igirite hau uguo thiini no ukorwo kiriite tukorwo tugutumanire title deed yaku kana tukanengera mundu ugakorwo tumite oke ku represent. All right, so thank you so much. Tucemanie inbox tugitiri ha Runda Kaewa Gardens iretiga irie broti inyanya peke yake uhoro ucio rikiriro ngibatara mbica cia ku Runda Kaewa nigomba ngwikirie mbere ya ngwikiria mafu nigetha wigwatire kunduko. So thank you so much, God bless you. Reverend tuhingire mwathani tugucokeria ngatho ni tondu wa wega waku tondu utugi waku ni watweka ida kau kega mwathani nowe muthamaki watuheo na hinya ucio waku ndu muthamaki horo wa kwonjorithia no wendo waku muthamaki andu marathi muthina wa mawira mao baba no wendo waku tondu waheanaga ugi na understanding na skills o law na twatangatha andu aya aria marabatara mbeca muthamaki nigetha megwatire migunda yao ni toigurithia mbeca aria muthamaki kurikia mbeca ringi marihite nuthu marabatara kurikia twandika ria mwathani no mekurikia niuge tondu ore wikite no gata muthamaki uri hotanite muthamaki twandika ria gutire project kanjiririo guku ni tondu gocio wari ukwete muthamaki ndike tuke ni acoka na thutha ni twacihingurithia ciothe ni ta muthamaki no heanaga favor tweteria project ciothe favor to muthamaki we ho we gocithie tugutea tondu hamwe na ithui na ni tuhotanire thiini wa tondu Yesu Kristo hona twitikia. Amen. Amen. So amen. Thank you so much. Na hekindu tweranire before da imwe cia hwaine na 45 hena muthuri Reverend ndira hostira haha thucio negereire giconoko kinene muno makiria tondu no ndinde tho icio ndiciguaga ugiciaria haha muthuri ucio aciarirwo ena kiga kinene kia undurume koguo gutire mutumia witikagira kumuhikira
aria mana muhikira macoka guthi kumucambia na makora ona nginya kwĩ ndagĩtarĩ athire one of the guys akimucinura ti mwana ndawa nyuire rĩu nĩ njũĩ nĩ kũrĩ deformity ici but no nyende still ũteithie mũthuri ũcio story yake kora nĩ hwaĩ-inĩ na right now he is 50 ndamakio nĩ rĩrĩ tondũ niĩ ndũnganaga na vice versa kahora ndeka atĩ ũguo gĩkĩ nĩ kũhora ningĩ mwĩkũhũra ndamũrĩ no kũhoywo kĩnyihe niĩ ndawagira actually niĩ arĩa ngoretwo nao rĩ nĩ acio a kũnyiha at least agekĩra that empowerment rĩu nditukanĩte na gũcokena na thutha rĩu arenda gũkũrivacwo nĩguo andũ aingĩ makiuga atĩ matikarivacwo rĩu koguo nĩ ũhoro mũritũ na nĩ mũthuri ũraria na kĩndajarie no nĩ ndĩrenda Ngai ahe gũkĩrĩria nĩ mũthuri na kĩeha kĩingĩ mũno tondũ arauga mũtumia wake wa mbere rĩrĩa mũtumia amenyire no gũthiĩ athire kũmũcambia na nderire mũthuri athire kũmũcambia koguo mũthuri eragĩrwo barani nĩ andũ airĩtu arĩa nao maramũcaria rĩ mwici moka gũconfirm maya maitũ nĩ maramwenda moka gũconfirm kana nĩma ndukene nĩ tukona tukinya tu video tũgĩtura rĩtũ twakĩrĩa to prank yakĩrĩa no kuna ta wadada mendete kĩrĩa ũguo ndĩrona nĩguo ndamũragia na ithuĩ tuonaga ta wadada mendete ũguo we rĩu koguo rĩ ũguo nĩguo kũrĩ thaa ĩmwe na 45 cia hwaĩ-inĩ mũthuri ũcio nĩ ngũmũtũma kũrĩa kanitha-inĩ mũthuri na kĩeha kĩingĩ na rĩu ũndũ ũcio ũgatũma aingĩrĩre masturbation igacoka nawe karehe thĩna rĩu thĩna kũhara gũtirĩ ciringi yake ĩngĩrũgama Regina David yauri ati kangenyiha biũ anyway rĩu koguo rĩu ũndũ ũrĩa warĩ atĩ wona receptionist rĩrĩa ahũrirwo thimũ nĩ mũndũ ũcio rĩ atĩ ndangĩhota gũka kũniface direct anjĩre story ĩrĩa ĩrarehwo no atũmire Kevin aje mũndũ ũcio story ĩrĩa arenda gũka kũrehe ni rama katau ni ũngĩtuĩka ndagĩtarĩ ani ndĩreciragia atĩrĩ ndĩcienie atĩ wadada mendete ũguo niĩ ona nĩguo ndĩreciragia ni ndamaka mũno njĩrĩte atĩ nĩ araregwo na nĩguo twĩciragia kumbe tu video tũnũ gotũtũheni nĩguo tũtũhenagia mũrĩa macemania nake gũtuĩka ndacokaga kũmuoera thimũ amũmenaga hau ndacokaga kũmuoera thimũ okay rĩu still nĩ ndĩranotire nĩ kũrĩ kind of deformities cia gĩthemba kĩu na ndakĩmwana no gĩteithĩke koguo nĩ njũĩ nĩ egũgĩteithĩka nĩ ngũmũtũma probably na ndikara ũcio kwĩna deliverance service rũciũ tunayo okay ndũĩ kũrĩa gĩtuĩke nĩ thigũkũ andũ maici maũndũ mothe nĩ marũgama tukamĩkĩra kũu na mekwaja rũciũ nĩguo tukona andũ aingĩ mũno nĩ tondũ andũ arĩa me mawĩra koguo anoke rũciũ there's no problem ũtekũha acoke ũkacũ ĩngĩ bas ndamũrio goko ũcio haha no nginya good na nĩ twaranĩire saxophone na haha wow ũguo haha nĩ twaranĩire hĩndĩ ya birthday ũguo kĩrĩ haha wega ndagari kumĩo hai we to nĩ ndutanie nĩ ndĩramĩhingũrĩ ndũĩ no nginya ũgĩconfirm ona kũrĩa na magũtestagĩra no rĩu ici ti ta ũrĩa ũngĩigĩrĩra piano harĩa wambia kũhihinya ona okorwo ndũramenya ĩno rĩ ĩrenda expert ĩtota rĩu piano no ũgĩtania ũrĩa njigĩra haha njũke hũre rĩrĩa ũkamĩkora haha no tũgakorwo nĩ artist ndĩngĩria kĩrathi menyete mũno aya ndĩgĩũka nginya kũrĩa ndĩmĩthake ũguo kĩrathi gĩa piano na ngita kanjara thumio ciarĩ hamwe ithaa rĩrĩ piano ithaa rĩrĩ ngĩ ngita na nyũranyita mũno kwanja sawa wow ati iretwo saxophone saxophone okay ni karumbeta Ndio kwa karumbeta ndiakire kuo na mukahuri nake agakena muno ekahura ndi expert we enjoy na kara gatithia kona o kahora tu ndi ati no ukahuha no kuhuana kuhinya uguo ni kale kodi ta gita na ti wanini uguo wanini tu peke yake oye anyway Mwathe nitũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa
kiheo gikimera niri muthamaki na makene na kigongona-ini tondu muthamaki kiheo ni gituraga njira na gigatutwara muthamaki kuri anene ndandikira muthamaki tondu kiheo giki kiromaturira njira mwathani kiromaririria ndituna muthamaki andu igithino wa Biblia makeririo muthamaki ni uria mekite ibuku-ini ria kiririkano mwathani reke kwandikwo muthenya wa umuthi ati no maririkano muthenya umwe ni tondu wa giko giki ndandikira kigongona ki muthamaki waithania nakio kirotoro kimateteire na tondu kiongona muthamaki ni getetagira andu kiromatetera maundu-ini me mothe ni gatu muthamaki uguo meka ndari muthamaki rathimo moira muthamaki ni marathimo mbeca cio cikahurunjuka igutoro muthamaki mateithitie na mahotanirwo no marikanite mbara ciothe cingigoka mwathani utoro muhotanirie mbara ciothe arika kumate mamagitirite maundu-ini me mothe thini wa Yesu Kristo hoya ona twitikia amen arathime thank you so much wow ino twakimeheana muhurie ho na nikio twera andu mathome wana ngithoma nyamu ici ngita na piano niguo rero ni makanitha marateceka ati mundu wa piano ndanoka kuwa shirika kwa makanitha ni wakora guti mundu atira ni atira ndu cio me matharau kwa matharau matiraga ibada mate ibada kaja makahoria thimu kaini kume atira kawira karari huo acha wona ame wa ame wagire ukaniki jiguire ndatera ngunya ndio makawira kunyoni ile ta hado tiro hena mbeca nyingi ukira hau no reke ndimere riu ta we fundithio menye ciothe turafundia gita ta ithu twa bata mundu akugura no yes by the way riu ndarikia gita na kiria ri ngugura thagaka guku ndibundithie nginyako kugwa je uri tuhaura hindi mwacere tugite enda kugura gita ona muriria rais ndi haria tugabanga na mundu wa haria ndi mwiri athaka ugithi kuhura ukanjita ugithi kuhura ukanjita eto riri akone piano ri ufurite o hawire no hondi mikoraga ndira akora nginya yohoretwo uri wohora hihi ino ungiagoria ngithaka ha last day tondu kirathi tiganite uri itaigwego muthi andu a kirathi mangi agigukora ni ndira muno kuona ukihura riu gaka no nyende gukamenya tondu gaka no kuhuha atiri ba gaka geraria to kuhuha ni ithiria kurije ungithie mikama mingi no minene ni ukora ni tuhuhagwo na wigua nginya takara kuhonia kai wako ngihuhirwo nginya wi thibitari wi murwaru no uhone ni ukora kundu kuingi kura fatara kindu cool ni hindi acokie kuria rise ni gwako ga recordetwo kahuhitwo na Julia tiriri kafatara gukorwo kari okamwetu kana guthiaga atia metu no ni rore kahuhe wikeri to nginya gako na bandi atine tondu nyona hindi ya bandi ri wiki nene wikani twithiete uguo ni kura depend ka ni bandi no kari kaikia gagicamba kagego ike waigwire weka ni ndaiguire gekega we ni ndaiguire gekega ni gatumaga music iko ithaka muno na afu na mukahuhire no no ngecira te agua aibe guko uguo ndegomagira no wamenyera ni gwira muthenya wa mbere guthomithio computer ino kiria nogete kunyita mouse ndirukie ngandite guko uguo ni umenyere namenyera ni uguo sa indo ici tugwibundithia cio twira baruthi na tuguo tukimenya na ona twamenya ri tugacigira metha iguru tone no kahotwo ungi na twikiriro rwimbo anyway so thank you so much ogie na mahinda mega. God bless you so much. Ungikorwo na kiuria woni ona kana mateta begie Baruthi wa Thayu TV twandikire email baruthitv@gmail.com kana twandikire ithanduku ritu ria marua 1394-00232 kuria Ruiru. Baruthi TV, wega umaga na mucii.